Ĩthirĩte nĩ kũrĩ kũngĩ rĩu mbura no ĩraura. Aikaria Nyandarua, good morning. Nĩ twaroka kwanyu. Kwanyu nĩ gũkoretwo gũkiura mbura icigo imwe na imwe, ona aikari a kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, no ta rĩu Nyĩrĩ gũkũroka kĩndũ gĩgwĩtwo matu, na nĩguo gũcoka gũkorwo gũkĩgĩa na mahinda mamwe gũgũkorwo na riũa. Ũrugarĩ wa rĩera kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kaunti, mwena wa Mũrang'a, aikari a kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ twamũgeithia, ũkwambata nginya 23. Andũ a kũrĩa Naikuru, kwanyu kũrerĩkana gũgũtinda riũa mũthenya wothe, ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 22. Nakuo kũrĩa mwena wa Eldoret onakuo gũkũroka riũa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, naguo gũcoke gũtuĩke ũrugarĩ wambata nginya 22. Gũkũ Nairobi, aikari othe a Nairobi, rũcinĩ heho ĩrĩa ĩkuo nĩ nene na kwĩna matu, no nĩ gũtanyĩtwo gũcoke kware riũa, ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 22, ũikũrũke nginya 17. Ũrorĩmia gũkumia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kerĩ twacemania mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũgĩe na mũthenya mwega, ũrorĩma gũkumia, na Ngai akorwo arĩ hamwe nawe moja kwa moja o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Mũthikĩrĩria, reke tũnyitanĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Rĩarĩ kana yure, Inoro FM tũrĩ o mbere. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa hagaria. Reke tũrore andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka kũrĩa gwa Facebook moja kwa moja, nĩgetha naniĩ ngũcaragĩria andũ arĩa megũkĩra mwena ũyũ wa njĩra cia kawaru. Harĩ mũndũ wĩtagwo Sir Nixon Mbũrũ Ndugĩre, nĩ arĩkĩtie kwarahũka, Mbũrũ Matigari Mwaũra wa Lois KFA Ndirangwa Famco. Joseph Gathu arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka, na mũndũ wĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgui, Njamba wa Makutano ma Sagana, Toni wa Tukutuku wa Nduta, e Mũcorwe Njogu wa Matara, Gakunyi Kawa Jane Mary, Mary kana Mary Mary arauga arĩ kuo. Ngari KCH 205A na Gil Sacco nĩ ndereba thagia. William Kabugi wa Kanjuĩrĩ, Sun City, Jeff twina mwina Nyox Geithĩkai. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Charles Wanga. Sister Jamuma, Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Ũcio wĩtagwo Pastor Muruga Rũhiũ wakwa White, Philip Kang'ara, Njogo Icagaciro, Mũkaruki Mũcumbi, Noah Kĩhara wa Kĩganda, Divine Mercy, George Karuiru, MCA Olmoran, Charles Manje kuma kũrĩa Bathi Mũkũrima, Mwarimũ Gĩteru na Tete Waitũ Mũthee na wa Moya wa Maryland, Sumbukia Sumbukia arauga nĩ marĩkĩtie kwarahũka. Kũrĩa gwa Facebook nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Thũmbĩ Njoki, nĩ ndakora Magi Ima, mũndũ ũgwĩtwo Queen Love nĩ arahũkĩte, Sun City wa Matara onake nĩ arĩkĩtie kwarahũka, mũndũ ũgwĩtwo Yego K Kipto, Victor wa Boidi Bobo, nĩ ndakuona, Mbusi mwene kĩa Mũtũgũ, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo wa kana wa marĩ iria-inĩ Kaga Rari, Patrick Mwangi, asante sana. Anthony Egacũnga akauga ndagĩtarĩ Hook, morning Nyoka B Jeff, rarahũkai mũno, twĩ hamwe mũno. Nĩ Kikuyu patron mũrĩithi wa Kang'ara, ageithĩke mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Blessed Jack wa Pasengo nake arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka, na nĩkĩo tũrakĩmwĩra asanteni sana kakwalahũka na kuenda na sisi akĩrĩ rũcinĩ rwa tarĩki 3 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2025. We ũtariĩ atĩa? Na ndereba, ta tũthikĩrĩrie, ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, bodaboda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking, ĩni rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca, nayo ĩretwo WeGo. WeGo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakua na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ, ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenere commission iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance kinyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ, ũkorwo wĩ mũhĩtũkie nĩ kana ũkorwo ũhĩtũkĩtio nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download WeGo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 20425, onawe wĩikie kuo. WeGo, let's go, drive smart and more. Niĩ na niĩ ngwĩre rĩu, rembesha maisha, thutha waku gũkorwo ũrĩtie gacoka rĩ, rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũcoka, na nĩkĩo tũrenda woe thimũ yaku ũingĩre kũrĩa gwa *272*1#. Rĩu njĩra nĩ ĩcenjetie ya gũkinya kwa rembesha, nĩgetha ũkorwo ũkĩhota gũbanga na maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Tũrauga nĩ *272*1#, ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha maisha rĩu nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199, na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ikũmi na 8 nĩ amu betting no ĩgũkuĩre meciria. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, na nĩ twendaga o hingo ciothe wokĩra ũgakorwo ũrarĩma ũrĩmi ũrĩa wĩna umithio, na nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũririkania atĩ coffee leaf rust na coffee berry disease rĩmwe nĩ irehaga kana nĩ ĩkoragwo ĩkĩgũmĩra mũrĩmi, na mũrĩmi akarigwo egwĩka atĩa. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũgakoraga atĩ hingo ciothe ũcokaga mũhuko, kana hingo ciothe no gũthiĩ ũthiaga hathara nĩ tondũ wa coffee leaf rust na coffee berry disease. Ũndũ ũrĩa wĩna bata, mũthikĩrĩria, no gũikara ũkĩmenyaga atĩ rĩu kũrĩ na ndawa yũkĩte ya gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Syngenta nĩ makũreheire ndawa ya kũrũa na coffee leaf rust na coffee berry disease ĩtagwo Quadris. Quadris ũhotaga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũmera waku gũkorwo ũkĩũrwo kana ũkorwo ũkĩhona mĩrimũ ya coffee leaf rust na coffee berry disease. Wona wahuhĩrĩria, mathangũ ma green biũ. To ũguo tu, matunda ma kahũa makongongerera weight na kana makongerera ũritũ. Na ningĩ to ũguo tu, mũthikĩrĩria, ũkahota gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Ũrahũthĩra Quadris ngiramu 4 o mũthenya, kana o ngiramu 4 harĩ bobo ya rita 20. Quadris yonekanaga nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi. Na ningĩ no twende woe namba ĩno nĩgetha ũmahũrĩre kũrĩ mũirĩtu wĩtagwo Monica Nyaga. Namba yake nĩ 0725 554416. Stephen Kariuki, 0700 340270. Mount Kenya, Karatina, Nyeri, turauga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Nĩ twauma kũu gwa Quadris Nyokabi, ndaingĩra kwa andũ metagwo Master Cop kuma Wacha gwa tusikie. Syngenta. Master Cop kuma gwa Syngenta onawe ĩkoragwo ĩkĩrwo na mĩrimũ ya coffee berry disease na coffee leaf rust o stage o yothe ya mũmera waku. Master Cop nĩ ĩkoragwo ĩkĩgitĩra mũmera waku wa kahũa kumanagia na CBD na CLR na gwa kwa ihinda iraya. Master Cop, mũthikĩrĩria, nĩ ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩgakorwo atĩ ndĩthambagio nĩ mbura oro ũguo, na no mĩhũthĩre ihinda o rĩothe. Master Cop ũgwĩkĩra mililita 40 harĩ rita 20 cia maĩ bobo ũhuhĩrĩrie. Na ningĩ kũngĩrehe gĩthĩna, mũthikĩrĩria, no ũtukanie Quadris na Master Cop ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Ũhoro makĩria, namba nĩ weno 0700340270, 0725554416. Tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Nĩ ngatho, mũthikĩrĩria. Arĩ thinashara ahĩtũkĩtie wega ndagĩka 15, namo mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia ene mburoti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana baini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ ithathatũ cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe, cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiver, no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiver rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Cooperative, rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Inoro. Inoro. Hukia mĩnyoo kuma mahiũ-inĩ maku kaimana ũkĩhũthĩra ndawa ya Force 1 kuma High Essentials. Force 1 ĩninaga mĩnyoo narua na mĩtũkĩ, na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent mweri wĩ kona, na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Nĩkĩ twambe tũhiũke moja kwa moja tũtanathiĩ kwa kũu tũkwendaga gũthiĩ, twambe tũtwarwo kwa Wigo. No tũtanathiĩ kwa Wigo, mũthikĩrĩria, ũhoro wĩgiĩ mbeca twĩ nacio mũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday. Tũratwara mũndũ kũrĩa gwa Rembesha Maisha. Weroragia gacoka rĩ, nĩ rĩkĩtie gũcoka, nĩ nginyu, nĩ akwagĩria maũndũ maku. Nĩ mũico wa mweri, nyũmba nĩ ũkũrĩha, school fees nĩ ũtanyĩte kũrĩha, ũkeyũria rĩ mũthako wa Rembesha ũgacokereria rĩ. Mũthako wa Rembesha Maisha nĩ wacokereirie na ũgathakarĩrio mũtũrĩre. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ cia Inoro FM. Hihinya *272*1#. Reke tũthiĩ kũrĩ mũndũ wa ndegithi tũigue nake abangĩirwo. Rĩu tũrakwĩra ndereba, tathikĩrĩria, we ũkoretwo ũgĩtwarithia, ndereba wa tegithi, wa bodaboda, ona kana hihi wĩna gakari gaku gaikarĩte handũ wagaikirie parking, na rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka tũbeca nayo nĩgetha ĩgatuĩka nĩ wateithĩka, ĩretwo WeGo. WeGo nĩ platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakua na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ waku na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ, ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ gĩaku, ũkorwo wĩ mũhĩtũkie o ũguo tu. Ta imagine, njĩra hũthũ, mĩtũkĩ, na ndũraheo tũrũgano. Download WeGo app oro rĩu thĩinĩ wa thimũ yaku kũgerera kũrĩa kwa Google Play Store ona kana App Store wakorwo wĩna thimũ ta ya Jeff Kuria, kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ 2425, onawe wĩikie kuo. WeGo, let's go, drive smart and more. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na no tũkĩende gũgũtwara ũrĩmi-inĩ waku ũrĩa tũngĩenda ũkorwo nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Nĩ twakwĩra ciĩgiĩ Syngenta na ũrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩkũrorera maũndũ maku ũkĩrũa na mĩrimũ ngũrani ngũrani ya coffee leaf rust na coffee berry disease. Na nĩkĩo ndacoka moja kwa moja ndaingĩra kũrĩa gwa Syngenta tũrore ndawa ĩngĩ ĩ haha, na ndawa ĩno ĩtagwo Miravis Duo. Ĩno ĩkoragwo ĩna mũtukanio wa ndawa igĩrĩ. Miravis Duo nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũgirĩrĩria na kũgitĩra kana gũkorwo ĩkĩhonia mĩrimũ ngũrani ngũrani, ĩgakũhe thayũ wa ngoro na wa meciria, na ĩkahota gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria maũndũ maku. Nĩ thikũ 3 ũhote gũkorwo ũgĩtwara magetha maku thĩinĩ wa thoko. Miravis Duo nĩ ũrekĩra mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ. Tugaga, tugaga Miravis Duo, kinga thabiti, mazao zaidi. Nĩkĩo tũngĩenda, mũthikĩrĩria, ũkĩrĩma ũrĩmi ũkarĩma ũrĩmi wĩna umithio. Ũngĩenda maũndũ maku magĩre, ririkana gũcarania na Miravis Duo. Na harĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo Orondis Ultra. Orondis Ultra ĩno ĩhotaga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mĩmera yaku na ĩmĩheaga kana ĩkoragwo ĩkĩmĩgitĩra gwa kahinda ga thikũ 14, na wona hĩndĩ ĩrĩa yothe wakorwo ũkĩmĩhuhĩrĩria kũrĩa mathangũ-inĩ, ndĩthambagio oro ũguo tu. Nĩ thikũ 3 ningĩ ũgakorwo ũgĩtwara matunda maku. maku thoko-inĩ na ĩgakũhe mbeca nyingĩ. Orondis Ultra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na hinya mũingĩ wa kũgirĩrĩria mĩrimũ ngũrani ngũrani, nĩ amu ũrekĩra miririta 8 harĩ rita 20. Ĩno nĩ njĩra njega ya kũgerera Syngenta Research and Technology. Orondis Ultra, mapato safi, deal power. Cagũra Miravis Duo na Orondis Ultra maũndũ-inĩ maya kana ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona maũndũ mega. Wenda kũnina mũrimũ wa CBD na coffee leaf rust, mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye wega. Ũhoro makĩria kũrĩ andũ arĩa maingĩraga thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria, ũgũthiĩ kwa www.syngenta.co.ke, www.syngenta.co.ke, mĩtambo-inĩ yao ya ũkinyanĩria marĩ kuo. Monica Nyaga nĩ eterere thimũ yaku 0725554416. Stephen Kariuki nĩ 0700340270. Ĩtũngĩenda kuma gũkũ tũthiĩ tũgacere kũndũ gũtiganĩte, Nyokabi, tũgũthiĩ atĩa? Tarĩu weekend nona nĩ yakwĩrĩria, nĩ tondũ rĩu ũmũthĩ arĩ Wednesday, nĩ kuga twatigia rũciũ tu na Friday andũ mambie gũikũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ, na nĩkĩo View Travel ĩrenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagũteithia nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ we nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa na kanya ga gũthiĩ gũkenerera ihinda rĩrĩ. Ĩta imagine ũthiĩte kũrĩa Mombatha, ũgatuĩka atĩ werũ ũrĩa ũreka no gũikara tu ũkabanga nguo ciaku, nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũbangĩirwo thabarĩ yaku. Tũrakwĩrire kuma transfers, tũrakwĩra ũhoro wa kũrĩa SGR, ũkwenda gũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ, magakũbangĩra. View Travel namba yao nĩ 0703254254. Ũkwenda gũthiĩ destination ĩrĩkũ? Nĩ south kana nĩ north? Ũkwenda gũthiĩ kũ? Rĩu we ndwĩbange. Rĩu nĩkĩo tũrakwĩra 0703254254 nĩgetha ũhote gũthiĩ thabarĩ na ũkene. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩrũa na mĩrimũ ta leaf spot, early blight, late na powdery mildew, na ĩkoretwo ĩgũmĩire mĩmera yaku na ĩgakorwo ĩkĩnyihanyihia magetha na baita yaku. Ũhoro mwega, ũhoro mwega kuma gwa Syngenta East Africa Limited, arĩa makoretwo mekĩte ũthuthuria na makamenya kĩrĩa mangĩkũrehera nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio, gũkorwo ũkĩgirĩrĩria blight kana kĩraka kĩyelo kana powdery mildew kĩmũhu. Wĩna Miravis Duo miririta 15 harĩ rita 20 cia maĩ, nĩ ũgũteithĩka na njĩra njega. Na to ũguo tu, mũthikĩrĩria, nĩ harĩ ndawa ĩngĩ twĩtaga Orondis Ultra. Orondis Ultra ĩkoragwo ĩkĩgirĩrĩria kahũa gaku kumananagia na downy mildew na late blight, mũthikĩrĩria, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe tũmarakamaraka kũrĩa kana kũrĩa mathangũ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na mũkori-inĩ na mahũa-inĩ, ona mahũa gũkorwo makĩgũa, mũthikĩrĩria, ona kũrota. Ĩ hihi nĩ ũkoretwo ũthumbũrĩtwo nĩ mũrimũ? Wĩna Orondis Ultra, nĩ thikũ 3 warĩkia kũhuhĩrĩria na ũgatwara matunda maku thoko-inĩ. Wenda mbeca citĩke gwaku ta mahuti, mũthikĩrĩria, Orondis Ultra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na hinya mũingĩ kũrĩ na mĩrimũ, mũthikĩrĩria. Ũguo no wĩkĩre miririta 8 harĩ rita 20 cia maĩ. Na kũhĩtũkĩra Syngenta Research and Technology, tugaga Orondis Ultra, mapato safi, deal power. Ũhoro makĩria, ũra namba ici 0725 55 4416. Kũrĩa nĩ Mount Kenya region, Stephen Kariuki, Mount Kenya, Karati na Nyĩrĩ. Tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Tathikĩrĩria, Nyokabi. Yes. Mũrimũ kana mũrimũ wa cukari na mũrimũ ũrĩa tugaga wa gũteng'era thakame nĩ ũgũmĩire aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya region. Na kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ marĩgĩtarĩ, marauga andũ 10 harĩ andũ 10 rĩ, andũ 3 nĩ makoragwo na mũrimũ wa diabetes, na meka ũthuthuria makauga kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 30%. 30% ya andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ĩĩ. Ĩ nĩ ũĩ atĩ andũ aingĩ ona nĩ makuaga matarĩ mamenya mena mũrimũ ũcio? Ĩ nĩ ũĩ atĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩthĩnĩka mageciragia nĩ mũrimũ ũngĩ menaguo, no nĩ mũrimũ wa hypertension oro ũndũ ũmwe na diabetes? Maũndũ maya nĩ marakĩrwo o waikaikaranga rĩ, nĩ wega ũkaguthũka thibitarĩ ũkarorwo nĩgetha ũmenyeke kana wĩna mũrimũ wa hypertension kana wĩna mũrimũ ũrĩa tugaga wa diabetes. Nĩ gũtuĩkaga ũhoro nginya wa mĩrĩre itũ nĩ ĩkoretwo ĩ thĩna mũnene mũno, mĩikarĩre itũ, ũruti wa wĩra, kũrega gwĩka exercise ta nyoksi, na ũgatuĩka atĩ rĩu ithuĩ nĩ tondũ wa mĩikarĩre tũikaraga, waingĩra warĩa mastachi, wathiĩ watukania, nĩ ũnyuire indo cia cukari, nĩ ũnyuire indo iria ciĩtagwo majuici na mathota, nĩ gũtuĩkaga nĩ indo imwe iria iratũma tũkorwo tũkĩgĩa na mathĩna maya mũno. No tũgũkĩoka atĩ we harĩa ũrĩ nĩ ũgũthiĩ ũrorwo, tondũ gũtuĩkaga mĩrimũ ĩyo ndĩturaga, na rĩrĩa yatura nĩ kuga rĩu twĩ gĩkĩro kĩrĩa gĩtakĩrĩ kĩega. Nĩkĩo wĩiguaga ona mũndũ okĩra ũguo agwa. Yes. Muthikiririe, reke twimenyerere o ũguo twĩrwo, reke tũgĩikara tũgĩkaga tizi, kũrĩaga irio balanced diet na gũikaraga tũgĩthiaga gũthũrimwo kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, we ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha? Rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya, ũrahĩtũkio na iyũ na iyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Mũruna, kaĩ wĩna mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia? We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ na kĩ ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo? Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda, na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana ndira ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Nĩ 6:30 namo mathaa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũgene mũtare Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria tũragũthagathagĩra gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM rĩu arĩ 6:30 nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ matũgĩrĩtie mwerekera wa mũgathe William Ruto wa kuga nĩ egũcokia mũbango wa Kazi Mtaani kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ kwambatĩra nginya 3.8% harĩ igana kumana na kũhaica gwa indo cia kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ. Na nja ya bũrũri, mamirioni ma aikia kura kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Korea nĩ marokire irebe-inĩ gũthura thirikari njerũ. Nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ciĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card, ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari, no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Karibu, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ, na twambagie na ngathĩti ya business, Taifa Leo, Business Daily, CBK, ndagĩka ta igĩrĩ tũgacoka tũkaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti citũ business kana ngathĩti ĩgwĩtwo Standard oro ũndũ ũmwe na Nation. Page 1 ĩrauga twambe tũgeithie Jama. Jama, good morning. Hi, good morning, Jeff and Nyox. Uko salama? Salama sana. Na ndĩ thayũ. Good, tũthiĩ magathĩti-inĩ. Yes. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya Taifa Leo, ĩna kabica ka mũtongoria ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na rĩu nĩ kwaria araria ta mũndũ ũrenda kũheana mũkana, na kũratuĩka nĩ ulimi wa upanga. Rĩu Gachagua kũratuĩka nĩ ambĩtie kũruma ambunge a kũrĩa kĩrĩma-inĩ, akĩmetaga andũ matekwĩmenya, arĩa kũragĩtuĩka atĩ matirahota gũtetera mabataro ma aikari. Rĩu Gachagua nĩ arakorirwo akiuga atĩ rĩrĩa history ya kũrĩa kĩrĩma-inĩ ĩgakorwo ĩkĩandĩkwo, ambunge arĩa maumĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ gwata arĩa mekuo ihinda rĩrĩ nĩ makoneka tarĩ andũ arĩa kĩgu mũno marĩ macagũrwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na arakiugire atĩ President William Ruto ameraga mũigana amerie mamũingate, makĩmũingata, na agacoka akauga atĩ mamwĩrĩte atĩ mamũhũre na nĩguo maragĩka. Arauga, "Siwezi kuelewa jinsi kiongozi anavyoweza kuwa mjinga kiasi cha kupewa pesa za kuwalipa vijana waje wavamie kanisa." Nĩ mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua ĩrĩa ĩkĩrehete ona thĩna kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, gwĩtuĩka nĩ araririe mĩario mĩũru. Nĩ yandĩkĩtwo nĩ ulimi wa upanga. Ndĩ karatathi-inĩ ga kenda ndakora dondo za hapa na pale. Kionja kanisani, mke akizusha baada ya mume kupata mlo usiotuliza minyoo. Cokera rĩngĩ, atĩ? Kio, Ate? kioja kanisani, mke akizusha baada ya mume kupata mlo usiotuliza minyoo. Haya, mutumia ũmwe nĩ anegenete kanitha-inĩ nĩ tondũ mũtumia mathiaga nake kanitha nĩ arekĩrĩire mũrũme irio, na aramwĩkĩrĩire irio nini mũno. Aramwĩrire atĩrĩrĩ, nũ ũyũ ũtarĩ thoni, ũngĩoya atĩa mahĩndĩ matheri wĩkĩrĩre mũthuri wakwa irio ta icio, na wamwĩkĩrĩra no akĩhũne? Njĩkĩrĩra mũthuri wakwa irio njega arĩa ahũne, niĩ nĩ ndutaga mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10. Lofa ahama kanisa akidai pasta wao ni mali ngumu. Pasta witũ ndangĩgũteithia, ndamũhũrĩire thimũ ndĩna thĩna, hingĩirwo nyũmba na ndangĩũka kũndĩhĩra. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndutaga gĩcunjĩ, nĩ ndutaga mĩhothi, nĩ ndũgamaga na kanitha ũyũ. Angĩkorwo no gwĩtia ndetagia pasta mbeca cia kũrĩha nyũmba rĩ, akĩnjagĩire nĩkĩ? Niĩ kanitha ĩno nĩ ngũthama. Na ti itherũ arathama kanitha mena andũ ake. Bas. Pasta aragĩkomba kanitha atĩa? Ta thikĩrĩria, rĩu magoti marĩa megũkorwo magĩkĩrwo ngari-inĩ ici tũgũraga, ngari iria ngũrũ, nĩ ikwambatĩra, kana magoti macio nĩ mekwambatĩra nginya gĩcunjĩ kĩa 145, kũringana na riboti ĩrekereirio kũrĩa gwa KRA. Nĩ tanyĩte kuongerera magoti nginya 145%. Ngari nini ta Suzuki Swift, Mazda Demio, Toyota Vitz nĩ cigũkorwo ikĩongongerereka na njĩra nene mũno. Ngari nene ta Volkswagen Tiguan na Lexus LX 570 onacio nĩ igũkorwo ikĩongongerereka na njĩra nene mũno. Ta thikĩrĩria, twarie horo wĩgiĩ ngari iria andũ aitũ makoragwo makĩgũra. Suzuki Swift, igoti tene mũndũ ararĩhaga 253,000, no rĩu ĩkwambatĩra nginya ciringi 623,500. Lexus LX 570 ĩrokaga na ciringi mirioni 4, ici nĩ mbeca iria mũndũ arĩhaga gwa KRA, ciringi 4.8, rĩu ĩthiĩte nginya 3.6. Nissan Juke ĩrokaga, kana wathiĩ gũclear ũrarĩkiriaga na 532,000, rĩu ĩrĩ 516. Mazda Atenza ĩrokaga na ciringi 714,000, rĩu nĩ ciringi mirioni 1.2, rĩu nĩ igoti. Kuma hau, Mercedes Benz C180 ĩrokaga na mirioni 1.2, rĩu yambatĩrĩte nginya na mirioni 1.5. Icio nĩcio ndeto iria cirĩ kuo, magoti ma ngari icio ngũrũ makĩongongerereka na njĩra nene. Reke tũthiĩ kũrĩa gwa CBK nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. CBK B iracenjania atĩa? Kwahingirwo o mũthenya wa Friday. Reke rĩu tũrore ũrĩa gũgĩikarĩte, mũthikĩrĩria, mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩthiĩ kũrora mbeca, dola ya Amerika ĩkwamĩte ciringi 129, irĩ 129.2. Haya, ũguo nĩguo harĩ. Kuma hau, ciringi kana pound ĩrũgamĩire ciringi 170, 173 kana 174, kũringana na ũrĩa gũikaire, 174. Euro ĩkarũgamĩra 146. Icio nĩcio, kana ũguo nĩguo twahingire mũthenya wa Friday. Ũmũthĩ cikĩhingũra, ikũhingũra na bei tofauti. Nĩ ngatho, mũthikĩrĩria. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania kũrĩa gwa CBK. Nĩ ndaiga thĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily na ngathĩti ya Taifa Leo. Twaingĩra rĩu kũrĩa gwa ngathĩti ya Nation, karatathi ka mbere karauga atĩa, mũhĩa, ciĩgiĩ mathukuru? Right, ngathĩti ya Nation, mũthikĩrĩria, karatathi ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa matua marĩa mwana wa grade 9 egũtua megũkorwo makĩheana mwerekera wa mũtũrĩre wake kana kĩrĩa agacoka gũtuĩka thutha-inĩ. Ngathĩti nĩ ĩroiga mwerekera wa gũcagũra mathukuru na kothi kana mathomo marĩa mũrutwo egũkorwo agĩthoma magĩthiĩ mathukuru ma senior school, marĩa rĩu moĩkaine ta mathukuru ma secondary, kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ, nĩ megũkorwo marĩ na ũritũ mũnene mũno. Ministry ya gĩthomo rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũcabithia rũrenda-inĩ rwayo mwerekera ĩgĩtarĩria arutwo arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcagũra mathukuru makiuma ngirĩndi ya 9, kũrĩa rĩu gwĩtagwo junior secondary, magĩthiĩ senior mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Na rũgano rũrũ rumĩte karatathi-inĩ ka mbere rũgathiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya Nation. Ndathiĩ ho karatathi-inĩ gaka ga kana, nĩ ndakora ũhoro wĩgiĩ mũbango ũrĩa rĩu ministry ya gĩthomo ĩrĩ naguo harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ kĩa arutwo arĩa marathiĩ senior secondary. Tũrĩ na arutwo 1,200,000 arĩa megũtiriha gĩthomo gĩkĩ kĩa grade 9 mwaka ũyũ, na ciana ici nĩcio irĩ na kĩbarũa kĩritũ rĩu gĩa gũthurania mathukuru na subject iria magakorwo magĩthiĩ gũthoma mathiĩ mathukuru ma senior secondary mwaka ũyũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo na form 1, ĩgetagwo grade 10, tondũ maraima grade ya 9. Kũrĩ na mathukuru 9569 ma senior school marĩa makoretwo maigĩtwo mũbango-inĩ ũrĩa ũgaĩtwo maita mana. Kũrĩ na C1, C2, C3 nginya C4, na iria ireheria ikĩro iria tũkoretwo tũĩ cia mathukuru ma secondary marĩa metagwo national, extra county, county na sub county. Rĩu marĩtagwo C1, C2, C3 na C4. Ciana ici cia grade 9, kũringana na ministry ya gĩthomo, iria igũkorwo igĩthura mathukuru ma C1 na C2, igũthiĩ mathukuru marĩa mega ta ũrĩa mũmoĩ rĩu, mathukuru marĩa mariri, mathukuru mangĩthomithania mathomo marĩa mega ta marĩa maretwo STEM, ciana iria igũthiĩ gwĩka mathabu, ũhoro wĩgiĩ sciences na maũndũ mangĩ ta macio. Na haha nĩho harerĩkana nĩ hegũkorwo harĩ na kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno harĩ ciana iria igũkorwo igĩgĩthura mathukuru maya ma C1 na C2. Nĩ mathukuru marĩa mega rĩu metagwo national kwa ihinda rĩrĩ. No mathukuru maya mangĩ ma C3 na C4 nĩ mathukuru marĩa marĩ kũrĩa matũũra-inĩ, marĩa moĩkaine ta county na sub county. Mamwe nĩ mathukuru marĩa ciana ithomaga na ikainũka o mũthenya, no tũtinauga mathukuru macio nĩ moru. Kũrĩ na andũ marateithĩrĩria ciana, professionals kana athomi 350. Ngathĩti ĩratũmenyithia atĩ aciari oro hamwe na ciana na arutani nĩ megũkorwo makĩgĩa na mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa website ya ministry ya gĩthomo harĩ gũcagũra mathukuru marĩa ciana igũkorwo igĩthoma, na no mekũheo mataro ma ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthoma. Mwana ũrenda gũtuĩka data analyst kana kũmenya ũhoro wĩgiĩ ndari na maũndũ mangĩ ta macio agĩrĩirwo gũthura mathomo kana subject cia science, technology, engineering hamwe na mathabu. Icio nĩcio ciĩtagwo STEM pathway, na ici nĩcio igũthomithanĩrio mathukuru macio ma C1 na C2. Na kũrĩ na mĩeke ĩngĩ ta 20 iria mũrutwo angĩkorwo agĩthoma mathomo maya ma grade 9. Rĩu ciana igĩgĩthiĩ grade 10, kũringana na mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo, Thukuru igakorwo arĩa makaingĩra grade 10 na nĩ ciana ciothe magĩthurwo na njĩra ya mĩtambo ya kompyuta. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, mũrutwo nĩ egũkorwo na itemi rĩa kũmenya kũrĩa egũthoma kũringana na mathomo marĩa egũcagũra na thukuru ũrĩa egũkorwo agĩcagũra. Kĩgeranio kĩa grade 6 kĩrĩa gĩtagwo KPSEA na kĩgeranio kĩrĩa rĩu gĩgwĩkwo rĩa mbere biũ kĩretwo KJSEA, kĩrĩa gĩgwĩkwo kwambĩrĩria tarĩki 28 mweri-inĩ wa 10 nginyagia tarĩki 3 mweri-inĩ wa Novemba mwaka ũyũ, kĩa grade ya 9. Maumĩrĩra macio maturanĩrwo na gĩthomo kĩrĩa kana subject iria mũrutwo agathura nĩcio igakorwo ikĩigwo thĩinĩ wa kompyuta, arutwo macoke metwo mathukuru-inĩ ma secondary. Ici iheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo wĩtagwo Julius Bitok, na aroiga harĩ na mũbango thirikari ĩrokire naguo mwerũ ũretwo KEMIS. Hau kabere ũretagwo NEMIS, no K ĩrekĩrirwo mareheria N. Rĩu ciana ici 1,200,000 haha nĩho ikekĩrwo mũtambo-inĩ wa kompyuta ikorwo igĩtwo mathukuru-inĩ ma secondary. Kũrerĩkana mũbango wa arutwo gũkorwo magĩthura mathukuru wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ tũrĩkĩtie kũingĩra wa gatandatũ, ũkarĩka kwambĩrĩria tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ. Ici cia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ maũndũ ma gũthiĩ na mbere tũkĩroraga na kũmenyithia mũciari ũrĩa maikaire. Na rũgano rwa karatathi ga gatano nĩ igoti rĩa Supreme nĩ rĩgũikara thĩ rĩkorwo rĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ matua megiĩ andũ arĩa marethwo nĩ EACC kwĩrĩkana marĩ na ũtonga matamathĩte kana matamenyete kũrĩa woimire, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa marakĩmũrĩkwo nĩ igoti rĩu rĩgĩtongorio nĩ Martha Koome. Ndahinga karatathi ga kana na ga gatano, ngũgũcokia karatathi ga kerĩ nĩ kĩrĩro na maithori kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mwangi Mũkenya na mũirĩtu Mũganda wĩtagwo Agatha Atuhire, arĩa mahũrirwo makĩnyarirwo mũno me kũrĩa TZ kana Tanzania. Nĩkuo Nyokabi. twaingĩra karatathi-inĩ ga kerĩ na hena kabica kao mũthenya wa ira marĩ na maithori magĩtarĩria ruo, mĩtangĩko na kĩgirĩko kĩrĩa magereire moko-inĩ ma borithi cia kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Rĩu ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na mũruna wake wa kuma bũrũri wa Tanzania ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro ũretwo Agatha Atuhaire aratarĩria kana maratarĩria mũthenya wa ira atĩ gĩko kĩao gĩa kwenda gũtuĩka tu nĩ manyitanĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa kũrĩa mwena wa Tanzania ũgwĩtwo Tundu Lissu rĩu nĩ acokire gũtuĩka ruo rũnene mũno rũrĩa rwacũngĩrĩire o kũnyamario, kwahamwo kĩmwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩnyarirĩka mũno kĩmeciria. Rũgendo rwao rwa gũthiĩ kũrĩa Dar es Salaam Tanzania rwatuĩkire rwa akĩeha thutha wa gũtuĩka aya erĩ nĩ manyitirwo mĩgwate thĩinĩ wa mĩkawa ĩrĩa maikaraga kũrĩa Tanzania nĩ thigari cia mwena ũcio, na magĩcoka magĩtuĩka atĩ nĩ maherithĩkire kwa ihinda rĩa thikũ cigana ũna. Rĩu nĩ kũratuĩka ira makĩaria gũkũ Nairobi maratarĩirie ũrĩa maratuĩka atĩ rũgendo rwao rwa tarĩki 18 rũratuĩka atĩ rwakorirwo rũgĩtarĩrio tarĩ rwa gũtegwo, na magatuĩka nĩ macokire kũhũrwo na gũtuĩka atĩ nĩ makorirwo makĩrwo nĩ mabangĩte gũthiĩ kwagagia thayũ wa Tanzania. Thĩinĩ wa mawĩra mao marĩa maragĩtũmaga nginya onao marĩre, maraugire nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene mũno gwata rĩrĩa mũndũ ona athiĩ bũrũri ũngĩ, na ũgagĩtuĩka atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo warĩrĩirio mũno. Mwangi na Atuhare maratuĩka atĩ o makorwo magĩthiĩ kũrĩa Tanzania nĩgetha gũthiĩ gũthikĩrĩria cira warĩ igoti-inĩ wa tarĩki 19 wa mũndũ ũgwĩtwo Lissu ũrĩa ũrang'ethanĩra na president wa mwena ũcio. No kũrĩ tarĩki 18 nĩ kũratuĩka atĩ o nĩ makorirwo me mũkawa-inĩ, na ũtukũ nĩ kwagĩire na obithaa borithi meyumĩririe na makiuga o nĩ maroka kwaria na Mwangi, no ahũrĩirwo thimũ kuma mũkawa-inĩ ũcio, no rĩrĩa atuĩkire nĩ aregire kũhingũra nĩguo gwacokire atĩ akĩigua thigari ciathiĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ rĩrĩa aumaga mũkawa-inĩ ũcio nĩ akorirwo arĩkia kũnyua cai athiĩ kahinda agĩcoka acemanirie na obithaa kĩmumu arĩa akorirwo makĩmũnyita. Hau nĩho aukire mbu, na thutha ũcio nĩguo akorirwo agĩkuo atĩ nĩgetha athiĩ akahũngwo mahũri. Nĩ kũratuĩka indo ciake na bagi iria akuĩte nĩ cioirwo nĩ Agatha, nĩ tondũ rĩrĩa etirio thimũ yake tondũ nĩ arekondete video na akamĩrekereria, na gwatuĩka atĩ nĩho macokire makĩnyitwo. Aratarĩria kauga ũrĩa maumĩte gũkũ marĩ gĩkundi kĩa andũ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Karũa, Lynn Ngugi, mũndũ na atongoria angĩ arĩa marĩ na Gloria Kimani, arĩa macokire gũtuĩka o nĩ mawacokirio na gũkũ bũrũri-inĩ, matietĩkĩririo makinye kũu. Ici nĩ itario ya karatathi-inĩ gaka ga kerĩ. Na rĩu ona ateteri a ikundi cia ateteri wa ũhoro wa ũmũndũ nĩ imeneirie mũno mũndũ ũgwĩtwo Suluhu na Museveni nĩ tondũ wa gũkorwo makĩgiria ihoto cia andũ cionekane. Ici ingĩ nacio no icio nĩ tondũ nĩ ũkũririkana mũirĩtu ũretwo Njeri, ũrĩa kũratuĩka atĩ rĩu nake Rose nĩ ekorete hatĩka-inĩ thutha wa gũikio ngono nĩ tondũ nĩ arakoretwo ambĩtie mũtambo-inĩ kũrĩa ya ũkinyanĩria ũhoro wa ndereti ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ tũkĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 35 no athiĩte na mbere na kũnyitwo nĩ borithi tondũ wa gũikirio ngono kũrĩ Friday. Nĩ ũkũmenya kũrakĩrĩ na weekend ndaya, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩarĩ o igeria rĩa kũgeria kũmũguoyohia. Anyitirwo kũrĩa mwena wa South C gũkũ Nairobi, na kũragĩtuĩka atĩ mamu wao nĩ aratarĩria arĩ na ruo rũingĩ mũno atĩ Njeri nĩ akoragwo na thĩna wa ũnyihu wa thakame, nĩ abataraga gũkorwo akĩnyua ndawa, na makauga atĩ mũtũrĩre wake na ũgima wake wa mwĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ angĩaga kũrorwo. Ici cia karatathi-inĩ gaka ga gatatũ ona no maratarĩria makauga atĩ o borithi maugire makamũrekereria wa kerĩ, na OCS na OCPD morio marauga ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũrekereria Njeri. Karatathi ga kana nĩ twatarĩrio icio nĩ Mũhĩa wa Maina. Supreme Court nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ andũ arĩa makoragwo makĩiya mbeca cia mũingĩ, mũndũ arĩkagwo atĩa, ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga gatano. Karatathi ga gatandatũ nĩ cia 6.6 billion iria tũrakwĩraga atĩ nĩ twarĩhire marũni marĩa maikarĩte oro ũguo. Riboti ĩrekereirio nĩ mũtari wa mathabu ũgwĩtwo Nancy Gathũngũ, ciĩ hau page 6. Karatathi ga gata ga ga kanana, andũ arĩa marĩkoragwo makĩrũĩrĩra iturwa na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, kũrerĩkana atĩ rĩu nĩ marĩkoragwo makĩheo mbeca nĩ aikia a kura angĩkorwo watho nĩ ũgũtwarwo kũrĩa bunge, nĩ marĩkoragwo makĩheo kĩndũ, rĩu nĩo makoragwo makĩrũgamĩrĩra. Cia hau karatathi-inĩ kau ga kanana. Nĩ atĩa wakora kũrĩa gwa kwa mũcere, Mũhĩa wa Maina, nĩgetha tume hau tũthiĩ katuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩ Kamũcere. Page kĩ ĩyo ya mũcere ĩ page 9. Page 9 ĩ, tondũ nyuma harĩa ha kabica nguonete gathaka mũno hau ka Joseph Olelenku mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩ kũrĩa 2013 nĩrĩo mũndũ ũtoĩkaine aheirwo wĩra kuma kũrĩa utalii, akĩrutwo mũkawa agĩtuo minister wa interior, na macio mangĩ nĩ mũkũririkana. Rĩu nĩwe gavana wa kũrĩa mwena wa Kajiado. Karatathi ga kanana nĩ ũrĩa thirikari ĩrabanga gũkorwo ĩkĩaramia ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ, itemi-inĩ rĩa kũnyihia na gĩcunjĩ kĩa 50% mũcere ũrĩa ũrehagwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ itanya rĩrongoreirie gũkorwo rĩkĩhũra njeki arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Food Authority kana AFA wĩtagwo Bruno Linyiru nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga nĩ matanyĩte gũkorwo magĩteithĩrĩria arĩmi mahinga 8500 arĩa makũragia mũcere kũrĩa mwena wa Mwea, Kĩrĩnyaga na kaunti iria ikoretwo iriganĩtie. Ica ikuhĩ nĩ kũrarĩ na inegene rĩa makũnia maingĩ mũno ma mũcere marĩ kũrĩa thito-inĩ cia mĩcere kũrĩa mwena wa Mwea matagũrĩtwo, no thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkiuga nĩ kwamba kũruta mbeca nuthu ya mũcere ũrĩ kuo, makĩria ma ngonia 50, nuthu makũnia 25,000 mambe magũrwo. Ũguo kũrĩa mariko-inĩ nĩ kũrĩ nungaga picori. Twathiĩ page 15. Gũkũ twakora Rosie Jerry ahingĩrĩtwo kũrĩa Pangani Police Station nĩ tondũ wa gũthondeka rũrenda rwa kũrora maũndũ megiĩ finance bill. Nĩ ahingĩrĩtwo kũu nginya rĩrĩa OCS agagĩũka mũthenya wa Tuesday. No kũrĩ na andũ mena gũkũ nja me kũrĩa Safari Park, nĩ kũhoya marahoya moete moko na igũrũ, makĩgiragia maithori, mena mĩtwe ya ing'ang'i na indo ingĩ njũru. Marauga atĩa na gĩthũngũ? Marika, sorry, missteps, dialogue, redress. Mauga nĩ pore harĩa twahĩtirie, twaranĩrie na tũcoke twethe kĩhonia. Gatukinyie hau, mũthikĩrĩria, ndagĩka o igĩrĩ, ndagĩka o ĩmwe tu, tũrore marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ĩrauga Weston Arm Twist nĩ ũhoro wa mũkawa ũrĩa ũkoragwo ũgĩkuruhanio na president wa bũrũri William Samoei Arap Ruto wa Weston Hotel, ũrĩa gũtuĩkaga wakĩtwo mũgũnda-inĩ wakoretwo wĩgwatĩirwo kĩa hinya wa a kambuni ya ũrori wa ndege. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũgeria gũtheria ũici wa mĩgũnda thĩinĩ wa rũgano rũrũ rũrĩa rũcenjetie mũno. na rũkonania ũhoro wa ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ naho thĩinĩ wa honge cia bũrũri. Nĩ kũronania atĩ rĩu kũrĩa kwa ndege maugĩte tũrĩhei, rĩu tũtirathiĩ na mbere na gwĩtia mũgũnda ũyũ ũrĩa tũretagia, rĩu ti ũhoro wa mũcokia mũgũnda. Rĩu President Ruto mũkawe wake ũrĩa wĩtanĩtio nake nĩ kũratuĩka atĩ rĩu nĩ maraikarire thĩ thutha wa mĩario atĩ rĩrĩa kũratuĩka atĩ thirikari ya atĩ mateng'eranagia na kũhũra Gen Z kũringana na rũgano rwĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard, atĩ rĩu ngirimiti nayo nĩ yekĩranagĩrwo gatagatĩ wa mawokiri arĩa mahetwo wĩra nĩ president wa bũrũri na arĩa makĩrĩ a kũrĩa kĩharo kĩa ndege. Rĩu kũratuĩka nĩ maraiguithanĩirie nĩhe andũ a kĩharo handũ ha mũkawa mũmũro kana mũgũnda ũcokio rĩ, Kĩwanja kĩa ndege macompensate nĩ mari yao, nĩ mari ya mũingĩ. Kũratuĩka cira wambĩtie rĩrĩa arĩ DP, rĩu kũroneka ta hĩndĩ nĩ rwatuĩkire nĩ akĩoya ũtongoria rĩ, maũndũ marakĩhũtha. Yani no gwakwo mũkawa mari-inĩ ya uma na Ona tiga ya uma cikũrĩhwo kristo mbia. aka nginya kũrĩa thĩinĩ wa nyanjara cia kana ũhoro wa nyamũ na ĩgatuĩka nĩ yetĩkĩrĩka. Aya, rĩu rĩ page 7 rĩ, hena mũmera wĩtagwo mũgũka. Kũrerĩkana he ndereti ĩrehetwo kũrĩa bunge-inĩ nĩ mheshimiwa Kilifi North Owen Baya. Ndereti ĩno kũrerĩkana yahota gũtanuka Kindiki kana ĩmũhonokie ũteti-inĩ wake, tondũ arĩmi a kũrĩa mwena wa Mbere na Embu na Kirinyaga na Meru na Tharaka Nithi na kũu nĩ Mount Kenya East nĩkuo gũkuhakuhĩrĩirie mũciĩ gwa Kindiki, arega na ndararia by the way, aga kũmatetera maũndũ nĩ megũkorwo marĩa maritũ mũno. Ndereti ĩno ĩrenda kũgathĩka mũkana mũmera ũyũ wa mũgũka ũgirio ũrĩmi kana kũrĩmwo kana kwendio gũkĩrĩkana nĩ ndawa cia kũrebia. Ci hau page 7 ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Reke tũhinge ngathĩti ĩyo oro ũguo, tũthiĩ rĩu mũgambo-inĩ wa mũrĩmi na mwarimũ mũcwe arĩ thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 6. Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩ nacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire, na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110, na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na First G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi, ũmũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, tondũ ũrĩmi ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkuo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, na tũngĩkinya hau no ũrehe mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩ gũkũ mwena wa Keno nĩ mũgũnda wa Kefa Gardens, na gũkũ marĩmaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ng'ombe ciao. No ũmũthĩ tũrenda kwaria na mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ nĩgetha tũhe ũhoro wa gũciarithania ng'ombe, tondũ korwo twaciarithania ng'ombe na njĩra njega rĩu nĩ ikinya rĩmwe tũngĩkorwo tũthiĩte mbere. Njĩtagwo Ndagĩtarĩ Isaac Kimani. Gũkũ tũrĩ nĩ mũgũnda wĩtagwo Kefa Gardens. Nĩ manager in charge. Apart from being a manager in charge, nĩ ndagĩtarĩ in charge. I'm trained in veterinary activities na farm management and animal breeding. Ndagĩtarĩ Kimani, breeding rĩ kana ũciarithania wa ng'ombe rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Rũru ruongarĩkaga na njĩra igĩrĩ, through kũbreed ng'ombe na through gũstock ng'ombe. Kũu nĩguo kũgũra ng'ombe. Na ũndũ wĩgiĩ breeding ya ng'ombe yanjagia kuma o harĩa mbegũ ĩrĩa wacagũrĩrwo. Wangorwo nĩ ndagĩtarĩ ũrakũhera ng'ombe mbegũ, nĩagĩrĩire kũ analyze ng'ombe yaku, kĩndũ twĩtaga genetic management analysis, one maũthĩ marĩa ĩtakinyanĩirie nĩguo ethe mbegũ ĩrĩa kũ improve nĩguo mwana agakorwo e mwega gũkĩra nyina. Ĩ bwana Kimani, rĩrĩa tũgũciarithania ng'ombe rĩ, tũgĩetha mbegũ ya ndume rĩ, hasa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora kĩ? Maũndũ marĩa maingĩ tũroraga thĩinĩ wa ng'ombe tondũ nĩ ng'ombe ya kũruta iria rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ iria. Kuma hau rĩ, iria rĩu rĩgakuo nĩ kĩ? Rĩgakuo nĩ mũkamo. Koguo na nginya mũkamo waku no nginya ũrorwo, na mũkamo wĩ maũndũ maingĩ mũno ũroragwo. Ta rĩu wahota gũkorwo na ng'ombe yaku ĩna tũnyondo tũnini. Koguo ndagĩtarĩ agĩrĩirwo gwethera ng'ombe ĩgakorwo ĩna nyondo nene nene, mwana agakorwo na nyondo nene gũkĩra kĩ? Ici cia nyina. He maũndũ maingĩ tũroraga hinda twĩtaga udder cleft, ũrĩa mũkamo wĩgayanĩtie na gũkũ thutha nĩ udder cleft, indo twĩtaga forward attachment, he kĩndũ twĩtaga udder depth. Depth, udder width, maũndũ macio mothe nĩ maroragwo. Ũguo rĩrĩa ndagĩtarĩ arakũhera ng'ombe yaku mbegũ, nĩagĩrĩirwo gũkũrorera maũndũ macio mothe nĩguo okorwo nĩ breeding ũreka, ti mating ũreka. But unfortunately, arĩmi aingĩ makoragwo magĩkĩrwo mating. Haha nĩ ha bata mũno. Ng'ombe ĩno angĩkorwo nĩ ng'ombe ĩrakamagwo, yakinya ihu rĩa mĩeri 7, ng'ombe ĩno tugaga tũmĩhinge kũmĩkama. Angĩkorwo nĩ mori ĩtaragĩciarĩte rĩ, ĩyo nayo no tũmĩtukanagie na ici ingĩ tondũ rĩu mĩrĩre yacio gĩtiribũ kĩu nĩ ĩno nĩ ĩmwe. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũhinga ng'ombe hĩndĩ ĩyo rĩ, ũmenye nĩguo njaũ ĩno ĩrakũra mũno. Na nĩ tugire harĩa njaũ kuma mbegũ ĩrĩa yacagũrĩirwo na ũrĩa ng'ombe ĩno ĩkũmanĩnjwo ĩ dry nĩ gũtegemea njaũ ĩrĩa ũkagĩa nayo. Apart from that, ng'ombe ĩno tũrenda ĩgĩe na hinya mwĩrĩ wayo nĩguo nginya hĩndĩ ya gũciara rĩ, ĩkahota gũtindĩka nginya mwana ũcio ti gũti ng'ombe ya gũtinda ĩkĩgucio mwana. Kuma hau ng'ombe ĩno ũmenye ũmĩkamĩte mĩeri ĩyo yothe, mũkamo ũyũ rĩ wĩna muscles cirenda gwĩcokanĩrĩria nĩguo ciũke cikũhe iria rĩngĩ afresh. Nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ no icio nĩcio imwe ciria citũmaga twĩke atĩa, tũhinge ng'ombe ĩyo. Ndagĩtarĩ Kĩmani, rĩrĩa ng'ombe yatuĩka atĩ nĩ twamĩhinga rĩ, na twamĩhinga na mweri ũyũ wa 7 rĩ, tũmĩhingaga nĩ ũndũ wa kĩ na tũmĩheaga kĩ? Ng'ombe kaingĩ twamĩhinga rĩ, wiki cia mbere ta 2 ũguo twarĩkia kũmĩhinga rĩ, tũtimĩheaga irio ciina hinya mũingĩ tondũ tũrenda ĩnine iria rĩu. No yanina wiki icio cia mbere 2, rĩu nĩ tũkaga tũkanjia rĩu kũgeria kũmĩanjia kĩndũ gĩtagwo early steaming up. Nĩguo tũtikanathiĩ kũmĩhũrĩria irio atĩ ndagĩka ya mũico nĩ steaming up. Tũmĩtware kahora steaming up nĩguo ĩ build energy yayo o kahora. Ĩyo tũtikũhe irio cia bata. No rĩu yakuhĩrĩria gũciara ũrĩa ĩrathiĩ kuhĩrĩria wiki ya 5, rĩu nĩ twanjagia kũmĩ introduce harĩ irio njega, wakorwo nĩ ta silage ta icio, wakorwo nĩ cumbĩ ta ũcio, na hĩndĩ ĩyo nĩguo twĩragwo tũhe cumbĩ wa dry. Bwana Kĩmani, haha ng'ombe yoka gũciara rĩ, naho hathiaga atĩa? Rĩrĩa ng'ombe yaciara rĩ, mũno ĩnditamainagwo ũrĩa ĩrabangĩtwo ĩ dry, mĩhere ĩyo ya cumbĩ, mĩhere ĩyo ya dairy meal na kĩ. Rĩu ng'ombe ĩno yaciara rĩ, kĩndũ kĩa mbere ng'ombe ĩno nĩ mwĩrĩ ĩra repair. Koguo ti body maintenance ĩreka, nĩ body repair ĩreka, koguo nĩ ĩra need energy. Ng'ombe ĩno rĩ, thikũ ici cia mbere haha noho ĩrendwo ĩrute iria, na thikũ ici cia mbere noho ng'ombe ĩno ĩrendwo ĩkinye thikũ 60 ĩkorwo ĩkĩoya mbegũ. Na ũcoke ũririkane ng'ombe ĩno rĩrĩa mwana ũyũ ararĩ nda rĩ, nĩ arahihinyĩte ihu rĩrĩa rĩa mahuti, rĩu kwenye ihu rĩu rĩkoragwo rĩkũndĩrĩte, na nĩkĩo ona ng'ombe yaku ũrĩa ihu rĩrathiĩ rĩkĩnenehaga nĩguo mũrĩre ũthiaga ũgĩcokaga na thĩ, tondũ ihu rĩa mahuti nĩ rĩhihinyagwo nĩ mwana. Koguo nĩ tugaga ng'ombe ĩno wona yaciara, reke tũgerie ũrĩa wothe tũkũhota nĩguo ihu rĩrĩ rĩhingũke, ng'ombe ĩno rĩu ĩhote kũrĩa wega. Nĩguo tugaga ng'ombe yaciara kaingĩ nĩ tugaga ĩheo a source of energy that expands when dissolved in water, ĩrĩa ĩngĩrindwo maĩ-inĩ nĩ imbaga, nĩguo yathiĩ nda-inĩ ĩrĩa ĩhote kũimba, ng'ombe ĩno ĩhote kũrĩa. Bwana Kĩmani, nĩ kũrĩ ng'ombe yaciara inyitaga thĩna wa kũgũa, naguo ũyũ rĩ umaga kũ na tũgwĩka atĩa? Gũtirĩ ng'ombe ona ĩmwe ĩtanyitagwo nĩ thĩna wa calcium. It's only extend. Na mũno thĩna ũyũ ũkaga nĩ ũndũ wa gĩthana kĩrĩa ng'ombe ĩno yaruta. Koguo nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ng'ombe yaku yaciara, make sure nĩ wamĩ supplement na calcium drench. Na tugaga maybe for the first 5 days no ũmĩhe calcium 100 mils per day for 5 days. Koguo ng'ombe yaku ongorwo ĩ hakuhĩ gũciara, mĩgũrĩre kanuthu rita. Ng'ombe ĩyo nĩ ũkũhota gũkorwo wamĩnyitĩrĩra. Other thing tũrikomendaga ng'ombe wona yaciara, tugaga ng'ombe yaku ndũngĩkorwo ũkĩhota, no ũmĩthece kĩndũ ta multivitamin. Multivitamin ĩkorwo ĩ anti stress. Ririkana ng'ombe ĩno ĩraumire gũciara ĩna stress. Ya ng'ombe ĩno mũrĩre wayo wĩ thĩ. Koguo nĩ tugaga multivitamin nĩ is an anti stress na nĩ metabolic stimulant. Tondũ ng'ombe ĩno ndĩrahota kũrĩa wega rĩ, kĩrĩa yarĩa rĩ, gĩkagucio wega nĩ mwĩrĩ, tũkanyihia hinya ũrĩa wĩ kĩoro-inĩ, hinya ũrĩa mũingĩ ũgatigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Niĩ hau nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ wathoma na nĩ ũgũthiĩ na mbere. No nĩ wega ngũtigĩre namba ya ndagĩtarĩ Kĩmani nĩguo hau hangĩ ngũtige nake, na ũngĩenda gĩthomo kĩgacĩru ũyũ no akorwo agĩgũkinyĩria. Namba ya ndagĩtarĩ Kĩmani nĩ 0722 280 814, 0722 280 814. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Keno na Keno ĩ Mũrang'a, kũrĩa tuma na ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ng'ombe, njĩta mũrĩmi namba 1 mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau, arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kaĩ augaga atĩa? Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo mĩrĩmi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya thaa 1 hetũkĩtie ndagĩka 1 na tũgũthomerwo mohoro nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũra Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugene motare 98 gaturumo kenda Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mbeũ njĩthĩ gũtũgĩria mwerekera wa mũgathe William Ruto wa gũcokia mũbango wa kazi mtaani. Ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3.8 harĩ igana mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatano, na mamirioni ma aikia kura bũrũri-inĩ wa South Korea nĩ marokire irebe-inĩ magĩtanywo gũthura thirikari njerũ. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo ĩgĩcokia kazi mtaani ndĩ ta mũyuthi, tondũ kazi mtaani nĩ ĩrakorwo ĩgĩcokia mbeca mũhuko na ĩgakorwo ĩkĩgitĩra idle mind, tondũ an idle mind is a devil's workshop. Nĩ macokie kazi mtaani tondũ maruga nĩ marareta, no matakarete kazi mtaani ta ĩrĩa maretire magĩcoka makĩtiga andũ matarĩ wĩra. In fact, ona mangĩamba kũrĩba thirĩ ũrĩa warĩ kuo wa anake arĩa marutĩte wĩra. Kũru kũru mũno, ona kũrario nĩ maĩ, wakorwo wĩna macani na tũĩ-rĩ, ũgekĩra macani na gacukari gaku ũkanyua gũgakĩa. Mũtũrĩre wa igũrũ wa irio nĩ wĩ igũrũ mũno, no twĩtaga Ngai tũkona gĩa kũrĩa. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ngarama ya mũtũrĩre o rĩngĩ nĩ ĩthiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kũhaica kwa mathogora ma indo cia kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio mweri-inĩ mũthiru wa gatano nĩ rũhonge rwa ndari, ĩronania rĩu ngarama ya mũtũrĩre ĩrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 0.3 harĩ igana, ĩkiuma gĩcunjĩ gĩa 3.5 na gũkinya gĩcunjĩ gĩa 3.8 harĩ igana. Na kũringana na riboti ĩno ya rũhonge rwa ndari, hamwe na indo iria icũngĩrĩire mathogora ma indo cia kĩmũthingi kwambatĩra nĩ thogora wa mũtu wa mbembe ũrĩa wambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana, maguta ma kũruga makĩambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 6.2 harĩ igana, naguo cukari ũkĩhaica na gĩcunjĩ kĩa 1.0 harĩ igana. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, mathogora ma mũtu wa ngano oro hamwe na iria rĩa mbagiti nĩ maikũrũkĩte kũringana na mathogora marĩa macabithĩtio, naguo thogora wa maguta ma betũrũ na ndithũrũ oro hamwe na thogora wa thitima ũkĩgwa na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 9.4 gũthiĩ gĩcunjĩ kĩa 4.2 harĩ igana. Mathogora mangĩ mambatĩrĩte kũrĩa ndũnyũ-inĩ nĩ hamwe na ma thũkũma kana nyeni, nyanya oro hamwe na mathogora ma indo ingĩ iria nĩ hamwe na itũngũrũ. Na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩwonjoria ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ araiga mathogora maya makagwa o hĩndĩ ĩrĩa magetha marĩa arĩmi mahandĩte kĩmera-inĩ gĩkĩ magakorwo magĩkinya makũmbĩ-inĩ. Gaciĩ erĩte Inoro FM na njĩra ya mwanya atĩ mathogora ma mũtu wa mbembe mambatĩrĩte thutha wa mbembe iria ciagethetwo kĩmera gĩthiru gũkorwo merekeire kũninũka makũmbĩ-inĩ. Werũ wa Mwangi agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Inflation ambayo ilikuwa 9.6%, inflation now is 3.5. Many people cannot believe it could happen. Dola ambayo ilikuwa imefika 167, today iko 128, 129. The economy of Kenya in 2 years, we have overtaken Angola, we have overtaken Ethiopia. In 2022, our economy was number 8 in Africa, 8th largest. Today, we are the 6th largest economy in Africa. Ithimi cia rũhonge rwa ndari rĩu cionanĩtie atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩrambatĩrire na gĩkĩro kĩa 3.8 harĩ igana mweri ũcio ũrathirire wa gatano, na kũrĩa yarũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 3.5 mweri wa kana. Na kuona gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ o gĩthimi kĩa goro wa indo cia mũthingi iria citũmagĩrwo nĩ Akenya, Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, nĩ aratarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mogarũrũku maya. Tũgakĩũria nĩkĩ gĩtũmĩte inflation rate Kenya ĩthiĩ ĩgĩcenjagia kana ĩretagwo fluctuation. Wa mbere nĩ tuonete gũkoretwo Kwĩna ũgarũrũku wa mathogora wa indo iria andũ magũraga o mũthenya. Wa mbere tũgakora kĩmera kĩa mbembe kĩrĩa iragethetwo nĩ gĩthiru, koguo mbembe igakĩgĩa goro, koguo igakiuga mũtu ũkagĩa goro. Number 2, nĩ ũndũ wa mbura tũgakora indo ta nyanya, gĩtũngũrũ nakĩo indo ta icio nĩ igĩte goro. Number 4, ũgakora indo iria tũkĩ-importaga imwe ta maguta ma kũruga nĩ ũndũ wa costs ya inputs korwo ĩrĩ igũrũ, na indo ta icio igagĩthiĩ ihaicĩte. Na kumana na gĩthagathago kĩa macindano ma kĩwonjoria marĩa makoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ga mabũrũri ma China na USA, indo nyingĩ kuma mabũrũri ma nja nĩ cigĩte goro, ũndũ ũrĩa waya gũcangĩra na njĩra nene harĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Na if I project forward until when bũrũri ũgũkorwo wĩna kĩmera nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩraura, nĩ kwĩna hihi a likelihood that inflation rate nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩhaicaga kinya hihi rĩrĩa gũkũgĩa kĩmera, kana hihi magetha ma mbembe ma mbura ĩno ĩraurire, na tũkĩone maumĩrĩra ma indo iria igĩkũraga na ihenya nĩ ũndũ wa kinya mbura. Until then, most likely the inflation rate month to date no ĩhaice kinya hihi hakuhĩ mweri-inĩ wa 9 wa 10. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũkararania na riboti cia ica ikuhĩ atĩ ngarama ya ũtũũro nĩ ĩthiĩte ĩhũthĩte. Ndirona kĩndũ gĩcokete thĩ, tondũ twathiĩ nduka-inĩ indo iria ũragũra ũrathiĩ ũgakora kĩndũ ti ũrĩa ũragĩtigire, ũrakora kĩna thogora ũngĩ wa igũrũ. Ngarama ya mũtũrĩre ĩ igũrũ na harĩa tũkinyĩte, na ngarama ya mũtũrĩre kĩndũ kĩa mbere, kĩndũ ta mũrĩmi mũnini e thĩna-inĩ ũmwe mũnene mũno, tondũ mũrĩmi ũyũ mũnini ndarĩ mũndũ ũramwĩciria. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Maya magĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ũrĩtio ĩkinyanĩrie mũbango wa kũhũthahũthia ngarama ya mũtũrĩre, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ na mũno matũũra-inĩ nĩ marahatĩrĩrĩka mũno mangĩkona gĩa kũrĩa. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ akũrũ kũrĩa mwena wa Kajiado Ũkabi-inĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Wa Cuka wa Kĩarie nĩ ũratũtarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio, akũrũ aya kuma mwena wa Embulbul, Kajiado ya rũgongo, matarĩirie kũhinyĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, makiuga aingĩ makoretwo matekũhota gwĩkinyĩria ona nginyagia gĩa kũrĩa. Kũru kũru mũno, ona kũrario nĩ maĩ. Wakorwo wĩna macani na tũĩ-rĩ, ũgekĩra macani na gacukari gaku ũkanyua gũgakĩa. Mũtũrĩre wa igũrũ wa irio nĩ wĩ igũrũ mũno, no twĩtaga Ngai tũkona gĩa kũrĩa, tondũ rarĩ gũkũ gũtirĩ kũndũ gwa kũrĩma, ũrarĩma kũ? Gũtirĩ mawĩra. Rĩu niĩ ndĩrarĩ munĩku guoko, ndingĩhota kũruta wĩra ĩni, no anake ta aya mangora, cũcũ thiĩ ũgũre mũtu, cũcũ thiĩ ũgũre karia, na Ngai akandwarithia na mbere. Mĩonore irio rĩ ĩ thĩna mũno, waigua, na nĩtwakenio mũno nĩ gũtũririkana ithuĩ andũ akũrũ. Matarĩirie amwe ao makoretwo makĩhocia mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega. Ithuĩ no twende kũheo, no rĩrĩ tũtingĩkinyĩra kũrĩ arĩa tũngiuga geriai ona ithuĩ tũkĩheo kĩndũ, tondũ tũrĩ akũrũ na tũtirĩ kĩndũ. Gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmahotithia kwĩmathĩra gĩa kũmarũgamĩrĩra mĩciĩ-inĩ kwao o mũthenya arĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ wendekithĩtie nĩguo kũgirĩrĩria aingĩ gũkorwo marĩ njara rũhĩ, ta ũrĩa wakĩrĩ Shadrack Wambui aratarĩria. Kwaria ma kĩrĩa tũrona no promises, promises after promises cia kũgeria gũteithia gũkenia mũingĩ. Kĩa bata ĩ, ona ũngĩpunguza bei ya mũtu kuma 200 nginya 100, mũndũ ũtarĩ na wĩra ndangĩhota kũgũra. Koguo ngwĩciria kĩndũ kĩa bata mũno ĩ nĩ kũrora andũ aya ĩ, ona tũgĩpunguzaga bei cia indo, andũ aya mena irio, mena ũhoti wa gũthiĩ kũgũra bei ya mũtu ũcio ũrauga nĩ ũcukĩte bei. Ũguo no mũhaka thirikari ĩkorwo na mĩbango ya gũteithia andũ gũkorwo na njĩra cia gũcaria mbeca, barabara mathondeke, mathibitarĩ makorwo ho, thukuru gũkorwo na thukuru cia bure. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũbango wa kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra wa Kazi Mtaani nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria kiumia gĩkĩ kũringana na mwerekero ũrĩa ũraheanirwo nĩ mũgathe William Ruto hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Madaraka mũthenya wa iyo. Nĩ mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũguna mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 110,000 Magĩkuruhanio mawĩra-inĩ ma ciĩbarũa ta gũtheria mĩtaro oro hamwe na kũheria nyeki. Na mũbango ũyũ wambĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ya kana ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ĩndĩ ũgĩcoka gũtũmithio na njĩra nene nĩ Ruto hĩndĩ ya kambĩini mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022, hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa mũtongoria, akiuga arongoreirie kũhaka mbeũ njĩthĩ nĩguo makorwo magĩthura mũtongoria wa mũng'ethanĩro mahinda-inĩ macio Raila Odinga ũrĩa wanyitagwo mbaru nĩ Uhuru. Na thutha wa kuoya mathaga ma wathani, Ruto nĩ acokire kuga mũbango ũyũ wa Kazi Mtaani nĩ mũhetũke nĩ mahinda, akĩhũrĩra marebe mũbango wake wa gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ ũrĩa akoretwo akiuga nĩ wandĩkĩte mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 200,000. Ĩndĩ rĩu nĩ augũkĩtwo mwerekera wake, akiuga mbeũ njĩthĩ nĩ megũcokerio mũbango ũcio thutha wa gũkorwo magĩtetia wagi wa mawĩra. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmũrĩkĩra mĩario ya Ruto ya hau kabere ya kũregana na Kazi Mtaani nginyagia rĩu kuga nĩ gũcoka kiumia gĩkĩ. Mũbango wa Kazi Mtaani warugũrirwo rita rĩa mbere nĩ thirikari hetũku rungu rwa President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai Kenyatta, ĩrĩ njĩra ya gũthondekera Akenya makĩria mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Was intended to put money in people's pockets in order for them to be able to sustain themselves during that difficult time. Thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto kũiyũkia wathani, mũbango ũcio wa Kazi Mtaani ũkĩrũgamio na gũtiga mbeũ njĩthĩ aingĩ matarĩ na mawĩra. Ũarĩ thutha wa President William Ruto gũkorwo amenereirie mũbango ũcio na njĩra nene hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Wakati kama uchaguzi kama huu wanaleta ati kazi mtaani ili kuwahadaa Wakenya, ati Wakenya walipe shilingi 400 wafanye kazi ya kukata nyasi, na tulikuwa na nafasi ya kupanga ajira ya hawa vijana, lakini hiyo nafasi iliharibiwa na mambo ya handshake na mambo ya BBI na mambo ya rege, na wakaturingia na kiburi mingi. Najua nyinyi mumeniambia ya kwamba mnataka ile kazi ya kazi mtaani. Munisikize, sikizeni. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana. Tuachane na hiyo. Arĩ mĩaka 3 rĩu ĩthiĩte kũinĩkĩrĩra thutha wa mũbango ũcio kũrũgamio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Madaraka mũthenya wa Kiumia. President William Ruto nĩ ũgũkirwo mĩario ya nahau gabere ya kũmenereria Kazi Mtaani na kuga mũbango ũcio wa Kazi Mtaani nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria. So vijana wa Homa Bay mjipange kuanzia next week. Ile ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani sasa itaanza Kenya mzima, na vijana 110,000 watapata nafasi ya kushiriki katika kazi hiyo. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ mbeũ njĩthĩ, aingĩ makiuga nĩ mekuona mĩeke ya mawĩra na oho mahote kwĩyeherania na ciĩko cia wĩkinaĩ iria icangagĩrwo nĩ wagi wa mawĩra. Ayuthi aingĩ matirĩ na wĩra gũkũ nja, wĩra no kũrũra na gwĩka maũndũ matarĩ na bata, no thaa ici nĩ ndĩrona nĩ tũkũgĩa handũ wa kwĩhitha. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo ĩgĩcokia Kazi Mtaani ndĩ ta mũyuthi, tondũ Kazi Mtaani nĩ ĩrakorwo ĩgĩcokia mbeca mũhuko na ĩgakorwo ĩkĩgitĩra idle mind, tondũ an idle mind is a devil's workshop. Rĩrĩa mũyuthi ya idle akoragwo agĩciria maũndũ, ũgakora nĩ engage na maũndũ ma robbery. Anake nginya nĩ ũkoraga me mandawa-inĩ na nĩ ũndũ me idle, angĩ nĩ mathomire na matirĩ na mawĩra, koguo nĩ ũgakora rĩu toguo Kazi Mtaani yacokio rĩu andũ nĩ mekuona nginya kaũndũ ga gwĩka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Nakuo kũngĩ matũũra-inĩ atongoria oro hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ monekanĩte gũtũgĩria mũbango ũcio wa gũcokio gwa Kazi Mtaani. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga atongoria hamwe nao arĩ Seneta James Kamau wa Mũrango maroiga mũbango ũcio nĩ ũkũguna mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩ ũrĩtie thirikari ya ĩrĩhe mathirĩ ma mbeũ njĩthĩ arĩa marutire wĩra hau kabere mũbango-inĩ ũcio wa Kazi Mtaani no makĩinũka moko matheri. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũtarĩria. Nĩ macokie Kazi Mtaani tondũ maruga nĩ marareta, no matakarete Kazi Mtaani ta ĩrĩa maretire magĩcoka makĩtiga andũ matarĩ wĩra. In fact ona mangĩamba kũrĩha thirĩ ũrĩa warĩ kuo wa anake arĩa marutĩte wĩra. Na nĩ tũrenda nĩ tũmenyete ũrĩa kũrathiĩ rĩu. Thirikari ĩno ndũngĩmĩboka. Tũrenda akorwo nĩ wĩra kazi mitaani nĩ kuothe wĩra oneka Australia anake moyo thĩinĩ wa kaunti ciothe. Nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango akiuga nĩ thengia wa gũkorwo thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokia mũbango wa mbeũ njĩthĩ wa kazi mtaani kwĩna bata mbeũ njĩthĩ arĩa makorirwo matekũrĩhwo makorwo makĩrĩhwo mbeca ciao, gũkũ mũbango ũyũ ũkĩonekana kũnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ aciari o hamwe na mbeũ njĩthĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie hĩndĩ ya Uhuru nĩ yakoretwo ĩgĩteithia andũ mũno, tondũ ta rĩu mafactory maingĩ nĩ mathirire marĩa twehokaga atĩ nĩmo tũngĩhota kuonera kanyamũ. Koguo angĩhota kũrekereria wĩra ũcio wa kazi mtaani, ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ no tũkene mũno. No tũmĩkenere mũno na tũmĩnyite mbaru. Tũrie thirikari ĩtĩkĩre ndĩkahingũre kazi mtaani ĩ njĩra ya andũ ya kũrĩa mbia, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũthũkĩtio nĩ corruption. Kĩrĩa tũretigĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ nĩ corruption. Ciana icio nĩ iheo wĩra nĩ citũ, ona Gen Z marerwo nĩ ciana cia mĩthimo ĩno, na rĩrĩa twarũagĩra wĩyathi twarũagĩra igĩikara wega. Wacha watoto wapewe kazi, kazi mtaani, tuendelee. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gachoki Gĩtarĩ nĩ ugĩte mũbango ũyũ nĩ ũkorwo ũgĩteithia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene, gũkũ MC wa Baragwi David Mathenge akiuga mbeũ njĩthĩ ingĩ matiakorirwo makĩrĩhwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ ũrĩa wĩrĩgĩte. Kazi mtaani yacoka nĩ tũkũnyitĩrĩra yuthi arĩa matarĩ wĩra nĩgetha at least every month nao makona koboco mangĩbota. Koguo me am encouraged. Na kazi mtaani ndĩmũririkane andũ magwakwa gĩcũgũ amwe arĩa moke moetwo rita rĩthiru. Kwĩna andũ nginya ũmũthĩ rĩu marĩ a youth me bakuhĩ kuma age gap ya youth mũna thirĩ wao mũbana thirikari kĩoguo mũke mũkuĩte mbeca nyingĩ biũ marĩbe nginya mathirĩ acu mamatunye. No kũrĩ ũguo seneta Mũrango nĩ ugĩte ona thengia gũkorwo thirikari na mũbango ũyũ wa kwandĩka mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kazi mtaani kuona bata rĩrĩa nginyagia mawĩra makorwo makĩonekana mabũrũri-inĩ ma na nja mbeũ njĩthĩ yothe ĩgakoragwo ĩgĩtwarwo. No tũtikeragwo ithuĩ wĩra witũ nĩ wa gũka gũkũ tũkonganagia njũa cia bunda kũrĩa igwĩte mabungo ma bunda kũrĩa me barabara tũgĩtwaraga dustbin-inĩ, nake ndagĩka o ĩyo mũndũ ona rĩngĩ atena kĩthomo kana abie gũkĩra mwanake wa gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga, nake nĩ bindi wetwo kũrĩa arathambio magego nĩ ũndũ wa smile atwarwo athiĩ agaikarage mĩkawa kũndũ gũgwĩtwo Qatar kana Australia. Tũrenda gũkorwo kuona ũiganania kuona bindi kwetĩtio mandereba Qatar makĩũnganio kũndũ kũngĩ nginya matakinyanĩirie ikĩro manengerwo cabi Qatar, mũndũ anengeragwo ngari ĩtena cabi ya kũrurumia ĩrĩa ya batoni akaroraga nginya irima rĩa kũingĩria cabi nginya rungu, na tũna nake gũkũ tũĩ mandereba mega biũ andũ acio nĩ kũmacokirio gũkũ na matwarĩte. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri kũrĩa mũingĩ wa South Korea ũrokire irebe-inĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa hinahi na kĩrĩa gĩcũngĩrĩirwo nĩ kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũcio Yoon Suk Yeol. Nĩ mĩhang'o ĩgucĩrĩirie mamirioni ma aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie kũnyita itemi rĩa gũtuithania ahũranĩri na gũthura thirikari njerũ. Hĩtahĩtano ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa Seoul nĩ gatagatĩ ka Lee Jae-myung ũrĩa ũrarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro nake Kim Mun-soo na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe minista akĩrirũkia bendera ya kĩama kĩrĩa kĩrathana. Bũrũri ũcio ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago gĩa kĩũteti kuma Dithemba ya mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa President Yoon akorirwo akĩgathĩka watho wa kĩmbirarũ na macũngĩrĩro akĩhagũrwo nĩ mbunge. Itua rĩu nĩ rĩacokire gũkindĩrwo nĩ igoti rĩa gatiba na macũngĩrĩro kũretio ithurano cia hinahi. Ceceni cia gũikia kura ciĩrĩgĩrĩirwo kũhingwo thaa 2 cia ũtukũ mathaa ma South Korea, no gũgũkorwo kũrĩ mathaa ma thaa 7 thaa cia Afrika ya irathĩro. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa Hagaria. Nĩ ũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery? Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea, na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ, amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Kũ download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ingĩra gwa Play Store, ũ download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bash yako. Jumia, kila kitu bei poa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Thaa 1 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 22. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Okay, people, today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But si umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ndawa ya kũnina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ĩthondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ĩronekana na ithimi cia mililita 125 nginya rita 5. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Ũngĩona mũndũ ũtenda thayũ ndũkamũmene mũiguĩre tha no mwĩtanĩre na igũrũ anyitwo nĩ nyota wa thayũ akunde thayũ tuone thayũ. Ũngĩona mũndũ ũtenda thayũ ndũkamũmene mũiguĩre tha no mwĩtanĩre na igũrũ anyitwo nĩ nyota wa thayũ akunde thayũ tuone thayũ. Nĩria njarie thayũ wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayũ nguraro ciumaga mbara-inĩ. Ngwĩrutanĩrie njarie thayũ wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayũ nguraro ciumaga mbara-inĩ. Arĩa makuĩrĩire iria-inĩ mateng'eretie Isiraeli kũu kwarĩo kwĩyendera tondũ matiacaragia thayũ magĩkunĩkanio iria-inĩ. Arĩa makuĩrĩire iria-inĩ mateng'eretie Isiraeli kũu kwarĩo kwĩyendera tondũ matiacaragia thayũ magĩkunĩkanio iria-inĩ. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayũ nguraro ciumaga mbara-inĩ. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayũ nguraro ciumaga mbara-inĩ. akene. Ingĩruga rũithie mbara ndingĩtĩkĩra tondũ roho wa Jehova nĩanganĩtie. Ingĩenda kũherithio tũhũ, ngũthingata thayũ akene. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndũkie mwathani kwenda thayũ, nguraro ciumaga mbara-inĩ. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndũkie mwathani kwenda thayũ, nguraro ciumaga mbara-inĩ. Mũndũ ũtaiyo akũrakara korwo kũheanwo ngereno atĩ therũ ũcio no aheo, tondũ nĩ mũtaũku mũno na nĩoĩ mbara ndĩrĩ mwago. Mũndũ ũtaiyo akũrakara korwo kũheanwo ngereno atĩ therũ ũcio no aheo, tondũ nĩ mũtaũku mũno na nĩoĩ mbara ndĩrĩ mwago. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndũkie mwathani kwenda thayũ, nguraro ciumaga mbara-inĩ. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndũkie mwathani kwenda thayũ, nguraro ciumaga mbara-inĩ. Mũthukĩri ũru na ũru rĩndĩ kũrĩa Ngai riugĩte ũru ndũgathama gwake. Ĩmwĩrĩria nĩwe mũru, kaba gũtũkia Jesũ thayũ. Mũthukĩri ũru na ũru rĩndĩ kũrĩa Ngai riugĩte ũru ndũgathama gwake. Ĩmwĩrĩria nĩwe mũru, kaba gũtũkia Jesũ thayũ. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndũkie mwathani kwenda thayũ, nguraro ciumaga mbara-inĩ. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndũkie mwathani kwenda thayũ, nguraro ciumaga mbara-inĩ. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndũkie mwathani kwenda thayũ, nguraro ciumaga mbara-inĩ. Ngwĩrutanĩria njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ. Ndũkie mwathani kwenda thayũ, nguraro ciumaga mbara-inĩ. Beautiful song ati ũngĩona mũndũ ũtenda thayũ ndũkamũtuĩre mũiguĩre tha no mwĩtanĩre na igũrũ. Halala-na-ni-na-na-na-na. Na-na-na-na-ni-ni-na-na-na. Harĩ riboti. Kwĩrutanĩria njethe thayũ thĩna nginya matũũra-inĩ. Atĩkĩ Hena riboti yoka haha ĩ. ya kĩ mũnene ma? Riboti ĩyo nĩ ya makia. Nĩkĩ ningĩ? Nĩngũgũthomera oro rĩu, reke twambe tũrore maũndũ megiĩ traffic. Right, tũmenye Icoke- barabara kũrĩa mũndũ angĩũrĩra. Ĩĩ. Ĩĩ piũ. Ti kũru mũno ũmũthĩ. Aha. Ũguo andũ a Thika Andũ Road. matiracoka ũmũthĩ mathukuru na kĩrĩa nĩ kũrarĩ na karong holiday. Ehe. Gari ya traffic. Haya, kuma kũrĩa Kiambu Road barabara yambĩ kana jamu yambĩrĩirie harĩa Wamboi Road gũthiĩ ũguo nginya DCI, ĩgoka Mũthaiga ĩkaingĩra Pangani, ũguo nĩguo gũikarĩte. Nakuo kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Thika Road jamu yambĩrĩirie harĩa All Sops yũkĩte ũguo. We nawe ũrenda kũingĩra taũni ũkĩhũthĩra highway kũrĩa Tomboya nĩ kwega, gũtirĩ na thĩna, ngari nĩ irathiĩ onakorwo nĩ nyingĩ. Kipande Road ngari nĩ irathiĩ, Forest Road ngari nĩ irathiĩ, Kenyatta Avenue ngari onakuo no irathiĩ. Angĩkorwo harĩ handũ ũkwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 arĩ thaa 1:30. Hagari ya traffic. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana bodaboda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyũ na iyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Arĩ thaa 1 ndagĩka 31 mathaa tũramenyithio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro. Inoro. Nĩ ngwendaga gũkũririkania o rĩngĩ itanakũhe riboti atĩ Linda. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ, kũrerĩkana atĩ thirika senate, bunge ya senate nĩ ĩrahĩtũkirie mbeca iria igũkorwo igĩkinyĩra ma counties. Ĩrahĩtũkia ciringi bilioni 465, nayo bunge ya bũrũri kana parliament ĩrahĩtũkia ciringi bilioni 405. Na to ũguo tu, nĩ kuongongerera mongerera ciringi ingĩ bilioni 17 iria kũrerĩkana ciagĩrĩire gũkorwo igĩkĩrwo kũrĩa kana kũrĩa makaunti-inĩ. Na ndacoka ndona atĩ ciringi iria tũrogotaga kana mbeca iria tũrogotaga cia magoti, ciringi tiririoni 2.7, ta wĩcirie ithiaga kũ? 2.7 trillion, mbeca iria tũkoragwo tũkĩrogota ithiaga kũ? Tũtithiaga kũrĩha mathirĩ marĩa twĩnamo ma mabũrũri ma nanja. Aca. 2.7 trillion tũneanaga mĩcara. Cia recurrent expenditure iria tũrerirwo atĩ kwĩna ghost workers. Nĩ ngũkwĩra thonga mbere. Rĩu ũgatuĩka atĩ rĩu arĩa kũratuĩkire atĩ twĩna a lot of ghost workers, duplication ya duties, tũgatuĩka wakorwo nĩ county twĩna andĩkwo aingĩ mũno kũrĩa national government nakuo thĩinĩ wa honge cia thirikari. Ũgatuĩka atĩ wakorwo nĩwe Jeff wĩ manager, rungu rwaku kwĩna manager angĩ atatũ, onako amwe nĩ akũrora maĩ, angĩ nĩ akũrora macani, nĩ tuge nĩ cai ũrarugwo, ũngĩ ararora iria, ũngĩ ararora ũkinyanĩru wa cukari, na inyuothe mũndũ ena portfolio ya mũthemba wake. Ũgacoka rungu rwanyu mwĩna ateithĩrĩria, mwĩna deputy o rungu, ũgatuĩka atĩ we have a lot of duplication of duties. Tũgatuĩka atĩ rĩu nĩ tũrakorwo tũkĩrĩha mĩcara. Ta imagine mbeca icio ciothe ingĩtuĩka atĩ irathiĩ into development, na nĩ kũratuĩkire nginya ngombo na marũni marĩa tũkombaga kuma mabũrũri ma nanja, atĩ maingĩ mamo ithuĩ tũtiũkaga gũkũria bũrũri, ithuĩ tũkaga kũrĩha na mathirĩ. Haya, ciringi tiririoni 2.7 tũrĩhaga mĩcara na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari. Ciringi tiririoni 1 tũrĩhaga marũni marĩa tuoete hau kabere. Icio watara iroka ciringi tiririoni 3 ithatũ turuma turuma 7, 7. Sawa. Harĩ na mbeca ingĩ ndĩraroraga ngona kũringana na andũ arĩa mataraga mathabu atĩ twĩna deficit ya ciringi bilioni 700. 700 me Nĩ kĩndũ. ihoro rĩrĩa tũtarahota kũrĩhingia, tũrabatara kũhoya nĩgetha tũhote kũhingia budget itũ. Na to ũguo tu, nĩ tũkoragwo na pending bills njiguaga itarĩrwo ciringi bilioni 692. Nĩ kũrekirwo ũthuthuria na kũratuĩka atĩ iria ironekire ingĩrĩhwo nĩ bilioni 300 me kĩndũ, kũratuĩka atĩ icio ingĩ ciathũrimwo itionekanire itha marĩthiti, itiakinyanĩirie ikĩro, itiaheanĩtwo na njĩra ĩgwete, na nĩ kũratuĩka nĩ kũroragio ciũria nyingĩ mũno, nĩ tondũ niĩ nĩ ndarũmĩrĩire makinya mothe, no kwarora ũgatuĩka rĩngĩ hihi ciakwa itinoneka nĩ tondũ rĩngĩ kwĩ mũndũ warĩ kũrĩa gũtekirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ, reke twĩyũranie kĩũria gĩkĩ. Ciringi tiririoni 4.2 nĩyo bajeti ya mwaka wa kĩgĩna, mwaka wa 2025 2026. Ciringi 7.7 tiririoni igũthiĩ kũrĩha mĩcara, ciringi 1 tiririoni ĩkũrĩha mathirĩ. Icio nĩ 3.7 trillion, ciatigara mbeca oro nini mũno. Mbeca ici nĩcio tũgũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra gĩthomo gitũ, nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara, nĩcio cigũkorwo igĩtũteithĩrĩria kũriũkia iganda na kwandĩka mbeũ njĩthĩ. Nĩ kĩũria kĩega twagĩrĩire gũkorwo tũkĩyũria na twĩcũranie igũrũ rĩgiĩ kũrĩa tũthiĩte ta bũrũri. Ataramu a mathabu marauga tũtithiĩte wega, tũrorete harĩa mũkururo-inĩ wa thakame. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 24. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa Panadol, tũmenye ũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgũikara, tũnine maruo na tũhote gũkorwo tũgĩikara wega. Twacokereria, mũthikĩrĩria, karibu sana. Ũgima wa mwĩrĩ. Ĩ nĩ ũĩ andũ aingĩ matimenyaga bata wa gũkorwo atĩ ndagĩtarĩ waku nĩ mũrĩ ngwatanĩro ona kana nĩ mũrĩ ũrata nake. Ona ndanaigua mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ Wambui, watua kũhe ndagĩtarĩ, ũhe ndagĩtarĩ ũkũhota kũndarĩria ũrĩa ndĩrenda, tondũ niĩ ndikwenda kuoerwo thimũ nĩ ndagĩtarĩ ũgũtinda hau akĩigua ta ndĩramũnogia. Ngamenya atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũrwaru mũgĩ, nĩ tondũ nĩ amenya atĩ angĩagwa ngwatanĩro njega ona kana gethiriti njega na mũrigiti wake, then ndekũhota gũkorwo hihi thabarĩ yake ya kũhona ĩgĩkorwo nĩ ya naihenya. Githĩ mwene ũhoro ndarĩ haha, Dr. Karano, nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ bata wa ngwatanĩro ya mũrwaru na ndagĩtarĩ wake? Ĩĩ Wambui, tene ũngĩathire kuona ndagĩtarĩ nĩ ta ũrathiĩ kuona Ngai. Ũkona mũndũ ũcio akirĩte, ndararia nginya arĩrio, ndagũtirĩ ũndũ arenda, no o ũrĩa arĩrwo nĩ ndagĩtarĩ noguo. Na ndagĩtarĩ amũthime eka atĩa, ona ndararia nake, no na ihenya ihenya rĩkirie arĩkia amwĩra nĩ cindano ĩno, thiĩ harĩa ũgathecwo. Gũtirĩ kĩũria ũkũria, no gũthiĩ wĩke atĩa, ũthecwo. No rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Macenjirie nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ rĩu nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga consent ya mũrwaru, atĩ nĩwoka kũnjĩra mũrimũ waku, nĩ ta kwaria tũraria. Kanjĩra gwathiĩ gwathire, ndamenya harĩa thĩ yoneka, kwĩra niĩ ndĩreciria nĩ ũhoro ũũ no ũũ, na ndĩrenda tũthuthurie ũhoro ũũ no ũũ, laboratory ya ngũgũtũma ĩgwĩka ũũ no ũũ, na ndĩrenda gwĩka kĩna na kĩna. Na hau wĩna ũhoti wa kũũria atĩrĩrĩ, ĩ ndagĩtarĩ, we ũreciria nĩ kĩronda kĩa nda, no wĩcirie no akorwo nĩ cancer, na kũgorwo nĩ cancer ũkũrora atĩa? Na ngũcokerie ngwĩre niĩ ndireciria nĩ cancer, nĩ ndokĩna na kĩna, no tũrore na njĩra ĩno na ĩno. Coke ũnjĩre ĩhĩ, hau ĩ nĩ ndekĩtwo na nona na ngĩka atĩa. Koguo ĩ nĩ kĩndũ twĩtaga conversation, atĩ mũndũ ũcio ũrakũrigita no nginya mũkorwo mwĩna ka relationship kau ga gũtuĩka atĩ no warie nake, no ũmwĩre gathĩna harĩa karĩ, no ũmũrie kĩũria. Hau nĩho harĩ ha bata. Kũngĩkorwo he kĩndũ ũrarigwo nĩkĩo, no nginya ũrie. No ũngĩigua ũtanaiganĩra, ũkauga atĩrĩ, ĩhĩ, hau ndinaiganĩra. No ũngĩkorwo nĩ gũkira ũkirĩte, ndũrauga ũndũ, no ũkiuma hau ũrathiĩ ũmakĩte na ũkauma ũtarĩ mũkenu, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo nĩ warigitwo wega, ndũnaiganĩra. Koguo harĩa harĩ bata hau ha kũiganĩra nĩ ũthiĩ ũrie ciũria, wĩyarie, nĩgetha gwatiga gũtigwo na kĩndũ ũtarĩ ũrarĩkĩrio kana kĩndũ ũtarĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hau nĩho hacenjirie. Asante. Rĩu no aigua ũhoro. Hĩndĩ ĩngĩ wĩ ndagĩtarĩ ũgĩthikĩrĩria rũcinĩ, ĩtĩkĩra kũgĩa ngwatanĩro na arwaru aku, to kũmarigita, to kuoya mbeca ciao, aca. Mũrwaru ũcio nĩ arabatara mũrata na nĩ arabatara mũndũ ũkũmuonia atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhona na thabarĩ ĩno tũgũthiĩ twĩ hamwe. Na njĩra ĩmwe yaku nĩ ngwatanĩro yaku nake, nĩgetha aumanĩrie agĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Ndawa ya kũnina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force One no ĩheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru, na nĩ ĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku ndawa ya Force One ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana e thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent mweri wĩ kona, na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana bodaboda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Wa mũira tũthiĩte kũrĩa gwa Panadol, reke nyambe ngũtware kũrĩa kwa Wigo nĩgetha mũndũ amenye ũrĩa angĩhota gũkorwo agĩthondeka mbeca angĩkorwo arĩ na ngari ĩnayo. Ndereba tathikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, bodaboda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo Wigo. Wigo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakuo na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa Wigo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ, ũkorwo wĩ mũhĩtũkie nĩ njĩra ya mĩhĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download Wigo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo kũrĩ namba 20425 ona hawe wĩikie kuo. Wigo, let's go, drive smart and more. Mũtwe na marũngo gũtura ũgũthiĩ mwena ũrĩkũ? Ithuĩ tũraugire ũhoro wa gũtuĩka atĩ ndũgũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga mĩhang'o yaku ĩrũgame nĩ tondũ nĩ warĩo nĩ magego, mũgongo mũnyiginyigi, atĩ mũtwe ũratia gwatia ona ndũramenya nĩ kũ rĩu nginya marũngo na moko rĩu icoka. Tũraugire ũhoro wa Panadol na tũraugire ũhoro wa Panadol mĩthemba ĩrĩ. Tũraririe cia Panadol Extra na tũraria cia Panadol Advance. Panadol Extra ciringi nĩ 15 peke yake, nayo Panadol Advance tũkauga nĩ ciringi 10. Rĩu we ũrĩa ũkũbatara gwĩka no gũthiĩ nduka yaku ĩna kwanyu ũthiĩ wĩgwatĩre mbũrũgũtũ ciaku pea nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩnyua na nĩgetha ũranwo na maruo maya. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũgũra ndawa nĩ tũkwĩraga nĩ wega ũthome ũrĩa ĩtarĩirio ũhũthĩre, ndũkae kũhũthĩra makĩria, na ruo rũngĩkĩra nĩ tũkwĩraga ndũkae kwaga kuona ndagĩtarĩ. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu we wĩna mũnyaka nĩ tondũ rĩu ndawa yaku ya kũrũa na ruo na ruo ũrĩa kũngĩhoteka ĩ haha na nĩgetha ũmĩhũthĩre. Tauga Panadol nĩyo ndawa ya kũnina ruo na ruo. Na ngwendaga gũkũhe rĩrĩ, ngwendaga gũkũhe riboti Ĩkĩ ĩrarekereirio ya kuga ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte wega ta bũrũri. Aha, kweke kawĩna tofauti. Ĩ Ehe. nĩ tũthiĩte wega ta bũrũri. Gĩcunjĩ kĩa kĩ harĩ igana nĩkĩo kĩraugire nĩ tũthiĩte wega. Gĩcunjĩ kĩnini mũno. Aha. No rĩu na hau tiho ndĩ. Yes. Harĩa ndĩ rĩ, ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũrĩa ũronania atĩrĩrĩ, atĩ ndeto iria iheanagwo cia nginyanĩrio rĩ, Mũcene. ii ndeto iria iheanagwo cia nginyanĩrio rĩ, atĩ arũme Ha. Arũme Ĩĩ. nĩo matongoretie Ĩĩ. harĩ gũciheana. Mũcene rĩu watigĩirwo arũme. Ĩĩ. Atĩ na Ĩyo gĩcunjĩ riboti nĩ tiki nĩ ya ma piũ 100 kwa 100. atĩ gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa arũme Ehe. nĩo makoragwo magĩtambia ndeto itarĩ na ũma Nĩguo. na cia mũceneneko. Ĩĩ. Gĩcunjĩ kĩa 48 Ehe. harĩ igana Ehe. nĩ atumia. Yani nĩ mũtũ nĩ mũhĩtũ koguo mũcene ũrĩa rĩu haha ũheanĩtwo gĩcunjĩ kĩa 60 nĩwe niĩ ndĩ 40. Ĩĩ. Ahe. Haya, thikĩrĩria rĩ. Mwatũhĩtũkire rĩ. Rĩu thikĩrĩria. Ehe. Namba ya andũ arĩa makoretwo makĩheana mũcene ũcio wa gweta Yes. ĩhana ta ũũ. Ĩĩ. Namba ĩmwe Ĩĩ. nĩ kuma kũrĩa Ukambani. Nĩ ika Tiga Ĩyo gũtheka. na tũhũru ta surprise. Namba ĩmwe nĩ acio. No, namba ĩmwe nĩ ithuĩ. Ithuĩ Gĩkũyũ. Ĩĩ. Sorry, namba ĩmwe nĩ sisi, number 1 Agĩkũyũ. Atĩrĩ, Mount Kenya nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ mũcene. Ii. Kana nĩkĩo tũrandĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ maũndũ maingĩ mũno. Namba 2 nĩ ikamba, nĩ ikamba-inĩ. Buatwo nĩ ikamba. Namba 3 nĩ andũ a kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa coast. Ah, jameni nilisikia, njoo nkwambie. Ĩ, rĩu rĩ, Twambĩrĩria, reke ngwĩre. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Ĩ. harĩ maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ, nĩ ũkoraga atĩ mũndũrũme nĩ egũkorwo akĩheana ũhoro nĩgetha agũrĩrwo kanyamũ ga gũkunda. Oh, kũrĩa ba nĩkĩo Ii. mwĩranaga nĩ nyonire mũtumia waku akuĩtwo nĩ mũhĩa. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, marauga ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, makaria ũhoro wĩgiĩ arũme gũthaya, makaria ũhoro wĩgiĩ arũme kwaga gũkorwo makĩenda gũkua mĩrigo kana kwaga responsibility. Matikwenda wĩigĩrĩrĩki wa maũndũ. Ta cokera atĩ wauga statistics ĩrauga tongoretie mũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana rĩ, nĩ arũme, magacokerwo na gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana nĩ atumia. Namba 1 nĩ ithuĩ Agĩkũyũ, namba 2 nĩ ikamba-inĩ, namba 3 nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ kana coast. tũthiĩte wega mũno, na he rwĩmbo rugaga rĩu thikũ ici tũracigua na arũme, ngwĩciria nĩ rwakindĩrwo nĩ riboti ĩyo ĩrarekereirio, na tũtingĩgĩkaria riboti. Arũme, thiĩi na mbere na mũcene, nĩ ũraka bũrũri. Reke nyambe nyingĩre niĩ gwa panado, tondũ ngĩgĩkorwo rĩu ta imagine na mũthuri arataranĩrio rĩu ngurubu-inĩ ya gĩcunjĩ kĩa mĩrongo ĩyo ĩtano na Ngagũthũkia igĩrĩ we. harĩ igana. Rĩu na imagine ndeto icio ithuĩ itũmĩire nĩ mũtwe. Ah, we tuhe ũhoro mwega, tigana na Akĩrĩ ũhoro wa guo arũme. ndahũthĩra statistic na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ, ũkarĩo nĩ mũtwe, nĩ akũheire ici, nĩ akũheire ici, nĩ angururanio, no nĩ ũra imagine 52%. Mũthuri waku okĩte kũharwo ũrĩa atumia manaharwo mĩciĩ atĩ nĩ mararirie njuko cierĩ. Kai. Ũngĩhitha kũrĩ we wĩ mũtumia atĩ rĩu kata rĩu. No kũmũtetera wega nĩ gũtetera mũthuri waku, ũkarũgama na mzee nginya ndagĩka ya mũico. Kwanja oke anyitĩirwo njohero nĩ mũtumia wa mũthuri mũratawe atĩ Nyoka- tũnyue ndawa tu, tondũ nĩ tũkũrĩo nĩ mũtwe tweciria maũndũ macio. Rĩu ũkũbatara o gũthiĩ nduka ĩyo hakuhĩ na kwanyu, kiothiki ona kana supermarket ona kana chemist ĩyo hakuhĩ na kwanyu, tathi wĩgwatĩre mbũrũgũtũ ciaku igĩrĩ. Tũrauga ũhoro wa pea, nĩcio ũkũmeria, wameria nĩ ũkũranwo na ruo rwa mũtwe. Nĩ wega tũkwĩre atĩ ĩrũa na ruo rwa marũngo, makorwo nĩ icoka, wakorwo nĩ magego, wakorwo nĩ mũtwe, rĩu we ũrũe na maruo maya mothe nĩ tondũ wa Panadol Extra. Shilingi ni 15 peke yake. Kwĩna Panadol Advance shilingi no 10 tu. Rĩu gũkũ nĩkuo tũrakwĩra atĩ rĩu we wathiĩ kũrigitwo nĩ wega ũthome kĩbandĩko ũrĩa gĩtarĩrĩirie, na ruo ruo rũngĩkĩra ona ndagĩtarĩ. Muthikiriria, ũngĩenda gũtembea Kenya rĩu nĩ ũraheo mweke ũcio nĩ View Travel mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ. Maũndũ nĩ mega, Fathers Day ĩgakorwo kuo weekend ĩrĩa ya tarĩki 16. Harĩrĩria mũthuri waku ga surprise nĩgetha agatigaga gũkorwo ena tata kĩaga tũma wĩra. Ndũkĩoe namba ĩno 0703 254 254, 0703 254 254, ũhote gũkorwo mũndũ waku agĩikara wega, na ũguo nĩguo tũngĩikara tũkĩendaga maũndũ magĩre. Na rĩu nĩ thaa 1 kana thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 12, namo mathaa kwa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ĩ, ndagĩka ici mũthikĩrĩria no tũthiĩte wega, nĩ mũthenya wa kerĩ, andũ maracoka thukuru ũmũthĩ, na to ũguo tu, andũ magĩcokaga thukuru no tũkũririkanie atĩ ũngĩenda mbeca tũkũnengererie, twĩ nacio ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 100,000, nĩ tũrĩ ciringi 500,000, nĩ tũkorwo na ciringi 1,000,000. Nĩ tũcokereirie, nĩ tũcokereirie kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Oya thimũ yaku, ingĩra kwa M-Pesa paybill number, namba nĩ 2 star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, ũhote gũkorwo ũkĩingĩrĩra na maũndũ maku makĩagĩre. Nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Tuesday, tũkoragwo twĩna mbia na no twende gũkũnengereria mbeca ici ũikare nacio, na nĩkĩo twakwĩra o rĩngĩ, hihinya star 272 star 1 hash, wa promptwo wĩke maũndũ marĩa mangĩ na ũhote gũkorwo ũkĩingĩra mbeca-inĩ. Na nĩcio tũgũkũnengereria wĩbangĩte kaũndũ kau karakũgia hau ũkwamĩte. Ũrĩmi ũcio ũkoretwo kwenda gũtwarithia na mbere, na nĩ twakwĩra nĩ star 272 star, ũgacoka ũgekĩra ĩmwe, ĩkĩra hash, na ũririkane atĩ ndũkae gũkorwo gĩthako ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũhoro wa ciũthi no ũgũkuĩre meciria, nĩ wega ũigĩrĩre na ũigĩrĩrĩki. No reke twambe tũrũe na ruo rwa mũgongo, rwa mahĩndĩ, rwa magego, mũtwe, ona mathĩna nginya makahinda kamwe. Nĩkĩ kĩrakũgia ruo rĩu? Tũrenda kũrũnina na njĩra ĩrĩa njega mũno ya kwĩhokeka ya kũrũneana kũrĩ Panadol. Panadol tukauga nĩ mĩthemba ĩrĩ, kwĩna Panadol Extra na Panadol Advance. Rĩu haha nĩho tũrakwĩra atĩ ũkũmeria mbũrũgũtũ igĩrĩ, nĩcio twĩtaga pea, na wacimeria rĩu we nĩ muoranwo na ruo. Nĩ wega ũthome kĩbandĩko ũrĩa gĩtarĩrĩirie, na warĩkia gũthoma kĩbandĩko ũrĩa gĩtarĩrĩirie, nĩ wega ũkĩririkane atĩ ruo rũngĩkĩra nĩ wega wone ndagĩtarĩ. Panadol Extra shilingi ni 15 peke yake, nayo Panadol Advance shilingi nĩ 10. Reke tũrũe na ruo. Twambe tuikirie hanini na rwimbo, tugicokereria tukuririkanie ati maundu maku no magire angikorwo ni wacomoka, na ungikorwo hari handu ukwamite tumenyithie kwitukira 22989. Thika Road jamu ikwambitie kuria gwitagwo Allsops, Kiambu Road ikwambitie Wambui Road, na Ndere Road ni yambitie ningi gucokereria Muthaiga, Pangani, uguo wothe kuingira Professor Wangari Maathai Road, Kipande Road, Kenyatta Avenue. No tumenyithie uria guikarite rucini. Wonia wa ciana ciaku, ciana ici nĩ cia nyina ĩgũciara na kũrera, we ũya gũciara na ndũĩ kũrera, na no kanua tũrũtũrũ ithe wa ciana ng'imaru. Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa, na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera. Matikaga wamendeirie mũgũnda ũgĩthiĩ nginya taũni gũikaraga gwa gakenia, agĩkũiga gwake nyũmba o ta ũyũ mũracĩria, mũkĩrĩa mbia igĩthira thutha-inĩ agĩkũingata. Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa, na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera. Akenyitia mũthiori akĩrera ciana ciake na kĩmatwara cukuru, agĩthoma mena kĩo na nginya kũgimara, ũmwe rĩu nĩ karani nake ũrĩa ũngĩ injinia. Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa, na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera. Mũthuri na nĩ ũkũrire handũ hotarĩ ciana, nĩ kũraraga kĩrabu mwaka no ngĩtagĩtharia, maikania nĩ mũgwanja na gũtirĩ ũkindagĩria, mũthuri ndũkahabara ũkiugaga ũrĩa mũtaa. Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa, na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera. Matũmanĩra gĩa 10 ndũngĩkĩona gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 nĩ kĩa nyina mũmareri, nĩwe warĩhire maina nowe mũmathomithia na nowe mũcaria mũtu mũndũ ũmwe kayarĩ mbogo. Rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo ta ciana iria cia ndigwa, rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera. Wĩrerere twana twaku. Ciana irakuona igatia waku rĩu nĩ mũtogugeria coke gwagakenia ino wakũiguĩre tha. Nĩwe ũĩ wega waku mwendi ũthaka ndacayaga kĩo anakũkoĩ ũrĩa karĩ rũringithia. Rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ, ciana ciarerirwo ta ciana iria cia ndigwa, rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera. Oi! Tũmwĩtaga Joseph Wamũmbe, rwĩmbo rwĩtagwo rwĩmbo rwa ciana ciakwa. Atĩ ũciĩtaga ciana ciaku na ndũĩ ciarereirwo kũ ona itingĩkũririkana. Ĩĩ, hau naho no hega. Ĩĩ, Ĩĩ, nĩ handũ hega. rwĩmbo twana twakwa Ĩĩ, ũtoĩ marereirwo kũ. Nĩ rwĩmbo Ĩĩ, rwega rwa thuri rũngĩkĩmakinyĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ maugaga ũhoro wa ciana ciakwa, ciana ciakwa na rĩmwe nĩ macitigire kũrĩa gĩcagi na atumia makĩũra. Ĩĩ. Na angĩ rĩu ũgacemania na mũndũ wakwĩraga atĩ how are my children, ona he mũndũ mũtumia ndonire akiuga atĩ nĩ njega biũ no irarĩa nyeki. Ĩĩ. Ĩĩ, o ũrĩa watigĩte igĩtuĩrwo no ndĩcituagĩra nyeki kũrĩa mũgũnda no irarĩa nyamũ rĩ ona cirorete kũruta iria ta ng'ombe. No atumia rĩ, mũtikona Ngai nĩ Nĩkĩ? nĩ mwaragia ũru mũno. Aca, we ndũraigua atĩrĩrĩ, Ndũrĩ hĩndĩ. We wahe mwana Ĩĩ. nĩguo wahe kangĩ Ndio. ona twĩna kangĩ wahe ona twĩrĩ kana tũtatũ ũgacoka mũthuri ũgakũra. Wĩna option ya kũrega twana tũu. Oh. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno gũkũ marenda twana tũu rĩ, nĩ tũkũma hatirĩ ũndũ. Ndeu tondũ nĩ tuokire tiga gwĩciria ta kĩrĩa. Aca, ndakwĩra atĩrĩ, nani ngũrũgama haha ithenya-inĩ rĩa athuri acio. Atĩrĩ, ũhikie tũcoke tũroranage nyũmba, ndũngĩakĩnjĩrĩte atĩrĩ nawe thĩinĩ wa kandarathi ĩno itũ twahikania. Ndoka Nyoka reke ngwĩre, tondũ ndũrĩ mũndũrũme ndũngĩmenya maũndũ macio. Rĩu waragia atĩa we? Rĩu ikara mwena ũcio wa atumia na niĩ njikare mwena ũyũ wa athuri. Koguo rĩu arabu atĩrĩrĩ, Nĩ ndaugia ũru, atĩrĩrĩ, ũguo nĩ ũru, nĩ ũru. Ĩĩ, nĩ We ũgoka ũkahe twana tũtatũ kana twĩrĩ, mũthuri ũgakũnjũka, wa mũkũnjũro wa mũkũnjũro wa mũkũnjũro wa njikũ wa mbũgũ mũthoni nginya tũtimenya nginya wa mbũgũ hau thĩinĩ, ũgacoka ũgatuĩka atĩ ũhũragĩra thimũ kũnjũria twana twaku tũhana atĩa, twana tũrĩkũ mũthuri ndaheire nyeki, nĩ tũrarĩa thara wega mũno na nĩ tũra ndĩrarĩ kũrĩa kĩrĩa Nyamũ ĩno- kũgĩra nyamũ ĩno kũgĩra kĩrĩa nyamũ ĩno ĩthondekagwo nĩ mũcio atwĩraga ĩtagwo atĩa? Burani. Aca, ĩno mũndũ athikaga Silage. silage. Ĩ, ciana nĩ thikĩire silage ya mwaka mũgima itingĩrarĩa. No reke ngwĩre nyoka. Ũgatinda atĩ ũkĩte. Nyoka reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme aremetwo kana akinyĩte handũ akaigua nĩ akinya handũ ndangĩhota kũrera ciana ciake. Hau nĩho wonaga mũndũrũme akinya akauga atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa gũtũra rĩngĩ. Atĩrĩrĩ ngũrie, ũreri nĩ kuga atĩa, sweetheart? Ũreri nĩ kuga atĩa? Ndigwĩciria atĩrĩrĩ nyoka nĩ kũrĩ andũ atũrĩku, nĩ kũrĩ ndũrĩka cikoragwo gũkũ wĩra wacio no gũthiĩ igĩtigaga. Mbũrĩri. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nyoka ũgeranagia nginya e mũrĩu ũguo e mũrĩu, ndagakũinũkĩra ciana ciake na kamũgate, ndagakũinũkĩra na ciana ciake kanyama, Na kabuku mangĩthoma. Ĩĩ, ndagaga. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mageragia ũguo, angĩkorwo andũ aya morũraga gũkũ matarĩ kũndũ gwa gũkorwo makorwo na ciana ciao rĩ, oro na ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki ta arũme kũrora ciana citũ, otherwise rĩ, twaga gwĩka ũguo rĩ, Mũthĩ ũkũrĩa kĩ mũthuri? Lakini Ah, ndũgakĩrie mũthuri hau hau Lakini waria. tũtatoka Ũkwenda tũgĩkĩte. ũkwenda kũrĩa kĩ ũmũthĩ? Nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra na ndĩ na indo. Ah, thiĩ. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 97.8 FM, ceceni hakuhĩ nawe. Thaa igĩrĩ nĩcio rĩu irorete kwĩhanda ĩtigarĩtie oro ndagĩka ĩmwe. Mũthikĩrĩria, twĩ haha mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe, tũgĩtiriha ithaa rĩrĩ tũgũkorwo twĩna Professor Kagwanja nĩgetha twambe tũmenye kana tũtaũkĩrwo na njĩra nyandandũku ũhoro Ũmũthĩ wĩ Tuesday. Ĩni. Ngai, ndĩ Wednesday njetereire rĩrĩ ndagĩtarĩ. Oi, Shiro, Shiro, please, happy, happy birthday, happy birthday, sweetheart. Shiro no. Shiro nĩ ũrĩa ũtũrugagĩra keki, Shiro, please. Oh, ah, Such a okay. beautiful. Ndũrĩ wacemania na Bliss. Ĩ, nĩ ũrabatara kũmenya arata akwa arĩa rĩu maugaga. Acha, ndigabatara. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mathako Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM mugene motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni ya gũtambia ũtungata wa internet nĩ akuĩte thutha wa kũmithio nĩ hinya wa thitima itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ kũrĩa mwena wa Kabete, Kiambu. Mũtino ũcio wa hwaĩ-inĩ wa ira ũrahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũcio aratambagia waya no kwa mũtino arahutania na thitima na aracurio gĩkĩngĩ igũrũ mbere ya gũcoka kũrutwo nĩ maabitha rũhonge rwa thima mwaki. Mwĩrĩ wake rĩu ũgĩthamĩrio mocarĩ-inĩ ya Thogoto. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni ya ũtambia wa mĩnyugĩ ya internet nĩomithĩtio nĩ thitima na gũkua akĩgucia waya na kũgathĩkania gĩtingĩ-inĩ gĩa thitima itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ, Kabete. So nĩ tũmonete makĩhũthĩra ikĩngĩ ici cia Kenya Power, ta rĩu haha waya ici cia fiber ciyũrĩte haha, magakorwo o nĩ marahũthĩra infrastructure cia Kenya Power. Harĩa hagĩa na thogothogo ĩyo, ngũgĩciria agĩthiĩ gũkinyĩra waya yake ya fiber nyita ya thitima. Ũrĩa gũthire ahutia waya ĩyo na ũhoro ũcio woka ũthirĩte anyitwo, rĩu akwama kũrĩa tondũ akiuma na maratũ ndangĩhotire gũikũrũka na nĩ ekwĩyohete mũciĩ. Koguo rĩrĩa arĩa mauma nao monire ũrĩa gwathiĩ-rĩ, o nĩ kũra morire mamũtiga. Koguo wĩra ta ũyũ ti wa kũrutwo nĩ mũndũ e wika atĩ tondũ nĩ ekwambata gĩkĩngĩ igũrũ ohe waya yake athiĩ atoĩ mũtino ũrĩa wĩho wa waya ĩyo ĩngĩ. Iria nyingĩ cikoragwo ci live tondũ thitima tũkĩhũthagĩra hĩndĩ ciothe, agakorwo makĩrĩ haha kwa haha na mũndũ wa Kenya Power. Kumana na kuongerereka gwa kambuni cia gũtambia mĩnyugĩ ĩno ya internet, rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa kwandĩkwo wĩra arĩa mathomeire wĩra ũyũ na makoragwo na obithaa kuma kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra wao. Andũ arĩa maroka gwĩkĩra internet tũracibatara mũno tondũ nĩciokire kũhũthia mawĩra, no nĩ makĩre itingĩ ciao na kana okorwo nĩ mekũhũthĩra cia Kenya Power mathi mayandĩkithie kwĩ Kenya Power nĩgetha makaheo rũtha na makaheo andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa kũhaica itingĩ-inĩ ta icio na nĩgetha gũtikagĩe mũtino ta ũyũ wonekana mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩrĩ wa mũruti wĩra ũyũ nĩ ũcurũrĩtio kuma gĩtingĩ-inĩ igũrũ nĩ obithaa mbũtũ ya kũhoria mwaki na ũgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto Kikuyu, gũkũ obithaa borithi makĩanjĩrĩria ũthuthuria. Na twahorerio thitima kwa power. After that thitiguo thigari ciagĩcoka cioka na twacoka twakĩgeria ũrĩa tũkũmũruta tondũ auma igũrũ mũno, na tweta ngari ya cimamoto nĩo moka na ngathĩ ciao na nĩ matũteithia mũno tondũ mwĩrĩ ũcio harĩa uma nĩ ũkũhang'ĩte mũno nĩ ũndũ wa waya icio ciao, tondũ waya ciuma nyingĩ mũno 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 iria igwĩkĩrĩtwo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩtarũ, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nakuo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Akenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ monanĩtie kũiganĩra na rĩanĩrĩra rĩa mũgathe William Ruto rĩa kuga thirikari nĩ ĩgũcokia mũbango wa wĩra wa Kazi Mtaani. Gũkũ mũciĩ mũnene mbeũ njĩthĩ merĩte Inoro rũcinĩ atĩ nĩ magunĩkaga mũno na tabarĩra ĩyo hĩndĩ ya wathani wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩng'ũki gĩa korona. Na ta ũrĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria, moigĩte tabarĩra ĩyo nĩ ĩkũmateithia rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere kwambatĩra na aingĩ magaikaraga ũguo makĩreretekaga nĩ kwaga mawĩra. Kuanzia next week ile ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani sasa itaanza Kenya mzima. Ikinya rĩa President Ruto hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa madaraka kwanĩrĩra gũcoka gwa tabarĩra ya wĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo Kazi Mtaani nĩ ũgathĩrĩirio. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Gĩthũrai gũkũ Nairobi maugĩte wĩra ũcio nĩwamateithagia kuona aumĩrire hĩndĩ ĩrĩa gwatuthũkire mũrimũ wa COVID-19 na kũmateithia kũng'ethanĩra na kũritũha kwa mũtũrĩre. President ugo araugire ũhoro wa Kazi Mtaani nĩ wacoka nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ wĩra ũteithagia andũ aingĩ. Mawĩra maya nĩ maheo aikari matũra macio tigage kuoneka tũrĩa turonire hĩndĩ ĩngĩ ya recruitment gũkũ ũkĩte ũkaheo andũ matarĩ itũra rĩrĩ. Mawĩra macio no maheo nginya atumia, athuri na arĩa makĩrĩtie mĩaka 35 gũtetu. Ingĩenda kuga ndĩ mũkenu nĩ kũigua Kazi Mtaani nĩ yacoka. Tũrenda kũ ciĩko, tũtirenda ciugo. Ningĩ ona wĩici nĩ yareducire, magĩtheria drainage system, makĩrogota kĩrĩa gĩko kĩrĩa kĩarĩ bara-inĩ, koguo nĩ yateithĩtie nginya na ũtheri wa gũkũ matũra-inĩ. Nĩmorĩtie wĩra ũcio ũheagwo mbeũ njĩthĩ kũringana na matũra marĩa maumĩte nĩguo kũmateithia gwĩtiria moritũ ma gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri. Wĩra ũyũ wa Kazi Mtaani kwaria ũma ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ warũgamĩtio, so itua rĩtarĩ rĩkinyanĩru, nĩ itua rĩtecirĩtio wega ũrĩa kwagĩrĩire gwĩcirio. Nĩ wĩra ũteithĩtie andũ aingĩ mũno, nĩ wĩra ũteithĩtie imwana nyingĩ mũno, but niĩ ngeciria wĩra ũyũ ũracokirio nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩsiasa one term nĩ makoretwo magĩthũka mũno, and especially gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma Western, ũngĩthi mwena wa Ikamba-inĩ, macokio thĩinĩ wa thirikari. Mbere ĩyo nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa nĩ mbeca irathũkangio rĩrĩa anake aitũ marakorwo magĩthiĩ mawĩra macio. Ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũgĩkĩrehe thĩna mũno, na tondũ nĩ kũhũra hũraga hĩndĩ ĩyo miradi ĩrĩa yathiaga na mbere. President Ruto oya wathani mĩaka 2.5 mĩhĩtũku nĩ akorirwo agĩkanja tabarĩra ĩyo ya Uhuru na kũmĩnyũrũria. Rĩu bũrũri ũgĩeterera kuona ũrĩa thirikari yake ĩkũũkinyanĩria. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana. Hakuna kazi ya mtaani tena, kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau hamwe na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa